Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Thaburi 9:1. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24, na tũgagũtĩa na tũgakwambararia. Makĩiga thũmbĩ ciao thĩ, na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ, twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo. We nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo. Twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ, nĩguo Februari, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ, na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Mothe ndanahoya Ngai wakwa nĩwĩkaga, nĩguo Jesũ nĩkĩo ndoiga nĩ wega, nĩguo Ngai mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba. Ũtungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twanenehia rĩtwa rĩaku, na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa Februari, tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga Akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũtaara. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na nĩgetha tuge nĩ agĩrĩire na tũhote gũcaria mĩoyo ĩrĩa yũrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotithia. Wĩ karibu sana wĩ ũrĩ mwena-inĩ wa online, YouTube, Facebook, ona arĩa maratũnyita tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane nĩ tondũ Jesu witũ nĩ mũrĩithi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ. Wĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe, tũkinyũkanie hamwe, tũmathie hamwe, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda twambe tũtherithie gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũhe beba gwĩtĩkĩrĩka na atwarane hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa Ngai wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũrĩa ũtahotagwo nĩ mbara, ũrĩa ũtatoragio nĩ mĩrimũ, ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa wohoranaga. Ũcio nĩwe Jesu ũrĩa tũrambararia na nĩwe Jesu ũrĩa tũratĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai. Ndagĩtheria na thakame na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame na rwa mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova, ririkana andũ aku, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ riri. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega, no tũrute kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ na nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke tũtaũkwo nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩthũire wĩra waku nĩgetha tũhote gũtoria ũũru wayo, tũhote gũtoria waganu wayo, tũhote gũtoria ũndũ ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩhithĩire andũ a Ngai, tũguũrĩrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ nĩgetha tũtaũkwo mũno na tũmenye mũno nĩgetha tũkindĩrie wega kiugo-inĩ gĩaku na twanĩrĩre mũno ũthamaki waku, ũhoro wa ũthamaki waku, Na tuge nĩ ũroka kũgĩra kanitha. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩwe twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Matawa manyu tondu nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Hakuhĩ mũhikania nĩaroka nĩarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu Arogocwo mũno. Gwatiai matawa manyu nĩ tondũ nduma nĩ ĩgũka. Na tawa ũrĩa mwega ũtahoraga na ũtathiraga maguta nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthingu wa Ngai, nĩ mĩĩrĩ ĩno kũmĩgirĩrĩria kwaga kuna maathani ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohetwo nĩ ũrĩu wa mĩthemba mĩingĩ, na ũrĩu thĩ nĩ ũingĩhĩte mũno, no Ngai witũ nĩ atũteithie na atuohore cioho-inĩ iria thĩ ĩno ĩroha andũ a Ngai nacio. Thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũhoi wa mĩhianano, thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũrĩu, ndawa cia kũrebia, njohi na mawaganu ma mĩthemba mĩingĩ, no Ngai nĩ atũteithie na ithuĩ twĩtigithũkanie na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũrĩu ũrehaga nduma, waganu ũrehage nduma, no wagwatia tawa waku ũtheri nĩ ũgũkũmũrĩkĩra na nĩ ũkuona kũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũrorete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũtikoretwo na Milka Kariũki, na akoretwo atekũigua wega hanini, no Ngai witũ no ekũmũteithia na nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na tũkamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nawe o harĩa ũrĩ, wona mwĩrĩ waku wĩ mũgima, ĩra Ngai nĩ thengio. Waigua ndũrĩ handũ haratura, ĩra Ngai nĩ thengio, na ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nduma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ nene, na nĩ ĩrabatara Ngai witũ atũthengerie nduma ĩno, na kiugo gĩake nĩkĩo ũtheri wa kwarĩra thĩ, na kiugo gĩake nĩkĩo gĩa gũtongoria andũ arĩa athurĩte na akamũra. Wĩ harĩa ũrĩ, nĩ wega kwĩra Ngai akũmũrĩkĩre, agũtigithũkanie na ũru wothe wa Caitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ kũgererio ruo-inĩ, ũhoro wa andũ kũgererio thĩna-inĩ, ũhoro wa andũ kũgerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Ngaigua kĩeha nĩ tondũ andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũgerio nĩgetha monwo wĩtĩkio wao ũtariĩ atĩa. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ manyararire kiugo kĩa Ngai, nĩ manyararire wĩra wa Ngai, makĩũthũkia rĩu me mahũra-inĩ mao. Na gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga arahũrwo nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ndĩraherithio nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ruo rũrũ ndĩragerera thĩinĩ wa ruo, ndĩragerera thĩinĩ wa ruo nĩkĩ. Andũ nĩ kwĩrigithia merigithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mbeũ iria ũhandaga nĩ imeraga, na nowe ũgethaga na gĩkeno gĩkoragwo gĩ gĩaku. Ũguo ũngĩhanda ũrũrũ ũkũgetha ũrũrũ, ũngĩhanda waru ũkũgetha o waru, ũngĩhanda mahũa ũkũgetha o mahũa. Ũguo we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kuonana na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakora mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Ndũkariganĩrwo nĩ atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aragĩra kanitha. Rekei tũtige gũikara tarĩ o kawaida, rekei tũtige gũikara tarĩ o mũtugo, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ũndũ ũcio nĩ gũcokererwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na ngona andũ biũ biũ nĩ marathiĩ makahana ta mangĩmenyera Ngai. Gũtirĩ wĩra wagĩirwo kĩene ta wĩra wa Ngai, na gũtirĩ wĩra ũraringanĩrwo itherũ ihinda rĩrĩ ta wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa andũ kũmenyera Ngai. Ngai akaria na mũgambo mũnene, thiĩ wanĩrĩre thĩ yothe, ũtukũ na mũthenya, andũ matige kũmenyera ũhonokio, andũ matige kũmenyera Ngai. Mwene thayũ, mwene riri, mwene ũhotani, ti mũkenu nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa waganu wa kũmenyera Ngai, kũhũthia na kũira na kũnyarara. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka mĩaka ya andũ makoretwo makĩmũk Ngai mũno, na ihinda rĩa kũninwo nĩ irekererie. No mũndũ ũrĩa ũkũigua nethare, mũndũ wanaconorithia Ngai, mũndũ wananyararithia Ngai, kĩrĩndĩ-inĩ, kĩũngano-inĩ, igua mũgambo wa Ngai, nĩ ũhetwo ihinda rĩa ndagĩka nyinyi, rĩa mathaa manyinyi, hihi rĩa mĩthenya mĩnyinyi, wĩrire. Bwana asifiwe sana. Wĩrire ũtige nĩ na mehia na mawaganu maku, na ndũkoige nĩ ng'ania wanjĩrire, nĩ ng'ania watũmire. Uga nĩ niĩ ndanyũrũririe Ngai mũthenya barigici, nĩ niĩ ndanyararithirie rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya mũthenya barigici. Ngai ndekera. Gĩtũmi kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi oherwo mehia make narua, ona arĩ mwaganu maitho-inĩ ma Ngai, ona arĩ ngoro-inĩ ya Ngai, tondũ we ahĩtia athiaga kũrĩrĩra Ngai wa Isiraeli, agathaitha Ngai na akaruta magongona na Ngai akamũririkana. No Saũlũ athiaga kũrĩrĩra Samueli. Andũ aingĩ magana mathiaga kũrĩrĩra andũ. Andũ aingĩ mahĩtia mathiaga gũkaĩra Samueli wao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũgĩkinya gwĩ Samueli ũbatiĩ gũkorwo ũherete maitho-inĩ ma Ngai, ũbatiĩ gũkorwo ũherete maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Angĩkorwo wananyũrũria kĩgongona kĩa Ngai, angĩkorwo wananyũrũria kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo wananyũrũria wĩra wa Ngai, na wanatũma wĩra ũyũ ũcambe, nĩ ihinda rĩa twĩrire na twĩrutũrũre na twĩitũrũre, twĩrutũrũre na twĩitũrũre, nĩgetha tũhere, tondũ rũhiũ rwa mbara nĩ rũcomore njora. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, na ũkwambĩrĩria kũrĩ ithuĩ ahunjia, ũkwambĩrĩria kũrĩ aini, ũcokerere kũrĩ aini a nyĩmbo cia gũcoka Mwathani, na andũ a kawaida arĩa manorota, arĩa mananyũrũria, arĩa manahũthia, arĩa manatũma Ngai acambio, nao morotwo. Nĩ waigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ na nĩ kũrĩ maũndũ me hinya, na ti atĩ arĩa manyararithagia Ngai matimũĩ, nĩ tũmũĩ, no Ngai tuohere tondũ twanatũma ũcambio nĩ andũ, tondũ twanatũma ũhũthio nĩ andũ, twanatũma ũmenyerwo nĩ andũ. Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tunaga maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtie ũhoro watuo nĩ Jeremia, nĩ ithuĩ tũtindaga itindo-inĩ itarakũgocithia na itaragũtĩithia, na tũgacoka tũkaria mĩario ya ũtũrĩka kiugo-inĩ gĩaku. Ngai tũrekere. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ithuĩ tũgũconorithĩtie, ithuĩ tũtũmĩte ũhũthio, ithuĩ tũtũmĩte ũnyararwo. Tũrekere Ngai no tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ nĩ tũtũmĩte ũcambio nĩ andũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ mũthiro woka, ruo ruoka, rũkoraga ithuĩ, tondũ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ ithuĩ, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ matũũra-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai akuohere, na niĩ njĩre Ngai anjohere, tondũ nĩ tũconorithĩtie Mwathani, nĩ tũconorithĩtie Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa na kũnyua gũtuĩkĩte baconi, kwĩhumba gũtuĩkĩte baconi, na ti ũru. No mĩario, Menyerera ũtarĩtie ndũtuagĩrwo no waria nĩguo tuagĩrwo tondũ ndũrĩ mwana wĩ mũndũ mũgima wĩrirĩrie Ngai ũyũ no tũrĩre Ngai ũyũ no here nĩ tondũ wa mawaganu ma kũhũthia ma kũnyarara ma gũconorithia wĩra wa Ngai na ma gũconorithia Ngai we mwenyewe. Mwathani tũiguĩrĩre tha ona niĩ kũrĩa ndanaconorithia rĩtwa rĩaku Ngai ndekera kũrĩa ndanatũma ũhũthio ndekera rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondũ ti itherũ nĩ twĩhĩtie na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũmenyerete Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ngai ti mũrikawe witũ, Ngai witũ ndendaga itherũ, Ngai witũ nĩ mũtheru. Mĩario ya gũthekia andũ ĩrarutwo kiugo-inĩ gĩkĩ, Mwathani arogocwo, andũ magakĩagĩra kĩene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkirio mũthenya barigici na kĩrĩndĩ nĩ gĩkũmenya nĩ gũkirio wakirio nĩ ũrĩ ũrĩ ũhoti. Ũgũkiria andũ makĩyonagĩra o ũguo wambararĩtie andũ makĩyonagĩra, ũgũkirio ũguo andũ makĩyonagĩra na andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekuga no kũinia mekũinia mũtwe. Ai hĩ hĩ kaĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre. Ngai arandeithirie mũthenya ũngĩ na ngĩũka ngĩmwĩra premature death ĩrĩa ĩroneka ironeka nĩ andũ aingĩ arĩa manyũrũrĩtie Ngai. Percentage ĩho nĩ nyũrũrĩtie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya Jesu ti mũnanda ũrĩa mwatwaraga ng'ombe o Friday o Friday o Friday, no wamĩtua mũnanda nĩ thĩna waku. Na wakorwo itindo-inĩ, wakorwo gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa manyũrũrĩtie Ngai, ũkĩmaigua nĩgetha ũtheke na ũkene, makĩnyũrũria Ngai, ũgũtaranĩrio hamwe nao. Twĩrĩtwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, na nĩ ũkũnjĩra nĩ Afilipi cigana, no ngorwo hihi itekũririkana wega. Tũtikahane magui marĩa matahĩkaga, ngui ĩrĩa ĩtahĩkaga ĩgacoka ĩgacokerera matahĩko mayo. Ngũrwe ona ĩngĩthambio no ĩgaragaragia rũrua-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei twĩre Ngai atũririkane na atuohere ithuothe. Twĩre Ngai atũririkane na atũthambie na atũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Andũ matirĩ na thĩna na mĩoyo, andũ kĩrĩa mateng'eranĩtie nakĩo nĩ andũ maingĩhe subscription-inĩ, nĩ andũ maingĩhe kanitha, nĩ andũ magĩe igweta, tondũ roho wa mwĩtĩo warekereirio tene nĩ ndaimono. No nĩ ihinda rĩa gũikara ũguo wĩthuthurie. Wenda kwĩrira wĩrire tondũ ũrathaithwo nĩ mũndũ, wenda gwĩtaũkwo wĩtaũkwo, wenda kwĩmenya wĩmenye. No mũtikanoige mũtierirwo. Rekei tũtige kũmenyera Ngai ona tũkĩrutaga wĩra ũrĩa tũraruta. Rekei tũtige kũmenyera Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo 2 Peter chapter 2 verse 22. Ĩĩ na ũhoro ũcio no ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta tũrutĩre First Peter mũndũ ũgwĩtwo DJ, I mean Second Peter chapter 2 verse 22 ũtwandĩkĩre woro-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩnyihĩria Ngai, no nĩ ihinda rĩa andũ nginya metĩĩire Ngai we mwenyewe. Andũ matũrĩkĩire Ngai we mwenyewe. Kaba gũikara ta wĩ mũritu, no ũritĩte nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, ũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesu, ũritĩte nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na tha ciake nĩ njigũ. Wona wemenya na wetaũkwo, anĩrĩra na uge Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wĩna hinya ũrarigwo ũngĩhihinywo ha. Wĩna ũtonga mũnene no ndũrĩ na ũtonga wa thĩ yothe. Arabu rĩ, nĩ ũrĩ igweta, we kwanja wĩ igweta biũ, ũguo ndũngĩhihinyĩka. No Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, na nĩ arĩtie, nĩ aguũrĩtie, nĩ onanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre Ngai, tondũ akuonagia nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ nginya ũkamaka. Na moina marĩtwa nginya ma kĩbandĩ gatagatĩ. Atĩ aya nĩ rũru rwakwa marahĩtithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Warora First Peter DJ, twaria ũhoro wa Second Peter. Ona ĩyo raini wandĩka no njega to gũkorwo Ngai nĩ ekwendaga tũmenye Jesu ndarĩ mehia ekire, ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe. Nĩ Jesu ũrarĩria ũhoro wake, we ndarĩ mehia ekire, ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe. Bwana asifiwe sana. Rora Peter wa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũcoke wandĩke thĩinĩ wa Philippians chapter 3 verse 2. Wandĩke kĩrĩa kĩu hau ũhoro-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Ruo rũrĩa rwĩna Roho Mũtheru nĩ rũnene, thĩna ũrĩa ũratũma Roho Mũtheru agirĩke nĩ mwĩtĩo witũ, nĩ waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Waganu witũ, kũnyarara Ngai gwitũ nĩ kũragirĩkithia Roho Mũtheru wa Ngai. Tareke ngwĩre, kũriũka kwa andũ akuũ gũkirie gũkinya. Tigo ũguo rĩu mũrotaga nao mũkĩaria nao mariũkĩte. Icio nĩ ndaimono cia kuma tũburi-inĩ. Kũguũranĩrio gwa kanitha kũrorete gũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩa Roho gũcaya nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa Roho gũthaithana nĩ rĩgũthira. We wĩna matũ ma kũigua igua, no menye na ũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũheire kĩroto Kĩangenia mũno. Na Ngai amũtarĩirie wega mũno ũhoro wa rapture. Na mbugĩrĩrio ĩgĩte kuo na ĩkũgĩa kuo. Andũ me bafu ona matikũhota kuma na matauro ma gwĩthamba. No nyite wega. Na nĩguo ndamwĩra. Andũ me ngari-inĩ ciao na matigũkorwo macifuel, ona matigũkorwo maciĩkĩra maguta. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me nyũmba igũrũ makĩgita kana makĩruta wĩra ũrĩa mararuta na matigũkorwo maharũrũka. No ihinda rĩa roho gũthaithana nĩ rĩrĩ. Na arĩ na ruo na kũgirĩka kũingĩ na maithori maingĩ. No andũ arĩa marĩrwo matirĩ mbuguĩro. Na twathomire maandĩko nawe tũkĩigua andũ nĩ kũmia momagia ciongo makaga kũigua uge wa Jehova. Na mũthiro nĩ mũrekererie ariũ na arĩ ithe witũ kũrĩ andũ arĩa mataraigua uge wa Ngai. Menyerera ndũgataranĩrio mũthiro-inĩ ũcio. Garũrũka uge Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njaririe na mũtumia ũmwe wa arĩa manaruta nda. Anjĩra nda ya mũico akĩruta nda ya gatano. Nĩaragĩrio nĩ Ngai atige kũũraga. Atĩ no kĩũria kĩrĩa oririe Ngai. Warĩ kũngĩũraga ciana icio ingĩ inya. Ũyũ ũranjĩra ndige kũmũraga tarĩ we special. Ngai akĩmwĩra nĩ niĩ Jehova Ngai. Na akĩmwĩra ona wageria kũruta mwana ũyũ ndekua. Akĩmwĩra nĩ ngũmũruta tondũ nyumaga na nĩ ũira ekũrutaga ũira wĩna ruo mũno. Nĩ ngũmũruta tondũ rĩ wanyuma na thome ũkahera mũtu ona arĩa me muoyo. Nĩ andũ arĩa metagwo na mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ thĩna na andũ arĩa mabicanaga na Ngai. Atĩ ndũrĩ wanyuma na thome ũkahera mũtu ona aya njiarĩte. Niĩ ona ndiũĩ gũtirĩ Ngai. Akaroraga kana nĩ nurse iramwarĩria kana nĩ mandagĩtarĩ maramwarĩria kana nĩ andũ ao maramwarĩria. Akĩrwo tiga kũnjũragĩra mwana ũyũ. Na arutaga nda ya mĩeri 6 anga 5. Tiga. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũkoretwo rwĩ very touching tondũ tũthiĩte tũkĩaragia tũkĩaragia tũkĩaragia. Ngai nĩekĩte maũndũ manene tondũ Ngai nĩahonokanĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩakũrĩte andũ. Nĩ kũrĩ andũ merirĩirie hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megwatĩirie ũtorania wa Ngai. Na atĩ tondũ nĩakĩgianirio na Ngai, nĩakiugire nĩegũgĩciara mwana. Mĩario ĩngĩ nĩ kũremwo rĩngĩ nĩmagwo nĩ gũkĩaria mũno tondũ rĩu tũkĩrĩ o rĩera-inĩ. Na agĩa mwana ũcio akĩmũrera na mathĩna maingĩ mũno. No mwana agĩkorwo ena beba yake ekũnjĩra ena mĩaka kĩndũ ndiũĩ kana nĩ 6 kana 5. Mwana ũcio nĩwe wamũheire meciria. Mami, handũ ha ũtindage ũgĩthiĩ na gũkũ gũteng'erania na kanja ũkĩiga mĩarĩro rĩ, ndwake kĩaga kĩa ngũkũ haha ũrĩithie ngũkũ haha guka, wĩre guka akũhe haha ũrĩithie ngũkũ. Na ndũkwambĩrĩria na ngũkũ nyingĩ mami, ũkwambĩrĩria na ngũkũ onokorwo nĩ 10 na nĩ igũtũthomithia. Bwana asifiwe sana. Akaigua ũrĩa, na nĩ mwana mũnyinyi mũno, na arĩa akũrũ ona matirĩ mamwĩra ona eke atĩa kana atĩa. Ekũnjĩra akorwo nĩ agĩte ciana ciothe, agĩe na ciana 13, 14. No Ngai nĩ mwega. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mehia, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maruo. Agĩthiĩ gwa ithe akĩmwĩra, baba, ngaĩra handũ njakĩre ciaga cia ngũkũ, nĩ nogire nĩ agĩagĩra ciana kwao ũyũ, ndarĩ ithako, gũtirĩ mwana wa ithe na ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe akĩmũhe. Ekũnjĩraga ũmũthĩ ũyũ ngari ĩrĩa aratwarithia ya gũ supply indo ta matumbĩ, ngũkũ cia kienyeji, tondũ erirwo nĩ mwana ndũkagũre ici cia kĩrĩa, rĩithia ngũkũ cia kienyeji, yumĩte harĩ mwana ũcio through ciugo cia kanua. Aranjũragia nũ ũcio wĩ gwake, nũ ũcio aciarire, na mangĩnyitana moko mahoere ũndũ, ũguo nĩguo gũikaraga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ matĩra mũthenya ona ũmwe monthly prayers. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jehova nĩ gwĩtana aretana, na gũtiramakania mehia maku ũrĩa matariĩ, ona makorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũyũ nĩ ekũmatheria matuĩke o ta ira. Ona makorwo me matune atĩa, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Ciana nĩ ihũthagĩrwo nĩ Ngai ta araika. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo we ũreyona wĩ igũrũ mũno, we ũreyona wĩna ũrugarĩ mũingĩ wa mbeca, wĩna ngari ciĩ mĩtũkĩ, na nĩ ũrakire nyũmba kũrĩ makĩte tene, ngari icio wĩnacio kũrĩ makuire magĩcitiga, na ngĩona nĩ ta maciarĩtwo nacio, kũrĩ nginya mena ndege kuma 15, na kũrĩ mena nginya. Nĩkĩ kĩu kĩratũma wĩtĩĩre Ngai? Nĩ gatũ kau ka peanut kanyamũ kani. Bwana asifiwe sana. Waheo nguo cia magarũrĩra merĩ, ndwĩre kandũ makome, nĩ mwĩtĩo. Waiguirwo tha waheo kanyũmba kega nĩ Ngai, waheo gakari kega, ndwĩre kandũ marĩe na thayũ, nĩ kũmagia atĩ ũrĩa we ũthiĩte gũthiĩ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ona Mũgĩkũyũ ndimenyaga harĩa agereire akiuga wahũna ũhumbĩre nda. Wahũna ũhumbĩre nda yaku. Tiga fitina, tiga ũiru, tiga rũitho, tiga kũnyararia Ngai, tiga kũnyũrũria Ngai. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩnina. Nĩkĩ mũtonete gĩkĩninwo Kenya, na nĩkĩ mũtonete gĩkĩarahũka Kenya? Twakĩrĩ na matuka manene marĩ igweta metagwo uchumi, matuĩkire past tense, na andũ magĩtunywo mbeca cia ũkuo na ciagũithirio nĩ athuri makuire. Kwarĩ ingĩ cietagwo njogu, njogu nene, ĩni kĩndũ kĩnene gĩtangĩgũithio nĩ guoko kwa mũndũ, no guoko kwa Ngai gũtirĩ handũ gũtakinyaga. Mutinona Kenya muthenya barigisi the pride of Africa eigete mirothe haya mwitio wa Afrika riu ndikani gucenjerio ritwa. Bwana asifiwe sana. Ikaiga mirothe na Ngai agatigwo ari o Ngai. Makero nĩ tũkũmũbuta makanĩra makoiga butai. Bwana asifiwe sana. Yes, atuna kenatiko yari ya taxi njega mũno, yarĩ kambuni nene mũno, igathira. Harĩ mũthuri wa gwitũ wokaga na Mercedes icio cia kenatiko na na number plate cia blue, aigĩrĩire guoko haha na ndai haha, wewe wewe tuonage mũthaka mũno na thuti cia blue na tai. Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Thaburi 9 kwambĩrĩria 1. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia. Makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo Februari kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Mothe ndanahoya Ngai wakwa nĩwĩkaga, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba. Ũtungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twanenehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa Februari tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai, na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo na inyuĩ nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũkĩnyitanĩra hamwe na ndungata ya Ngai na andũ arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, Flo, Milka na Jethro. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndũkĩgeithie andũ aya nĩgetha hoithie tondũ nĩguo wanjĩra. Ndamũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ mwageithĩka. Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarare na atũgĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Hakwa no gũkũnyita ũgeni, karibu sana tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai kuma rĩu nginya rĩrĩa cirĩkorwo ikĩhanda. Ndikuga nĩ cikĩhanda thaa cigana, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ tũtiganĩrie rũcinĩ wega. Ngatĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa gũkũmenyerera na kũmenyerera. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Amen. Rekei tũnyitanĩre na mahoya nĩgetha Ngai witũ atũhe kĩambĩrĩria kĩega, ona atũhe hinya mwerũ, na roho wa Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twakũhoya nĩ tondũ nĩ ũtũheaga, ona nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũgitĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera itindo ciothe twatinda, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũrĩithia no tũrĩithĩtie ũrĩithio-inĩ ũrĩa ũrĩ nyeki nduru, ngurumo-inĩ ya maĩ mega mena ũhurũko, ngurumo-inĩ ya maĩ mega mena thayũ na gĩkeno ona kũrĩ ũgwati. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa security yaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa gũtwenda tu. Nĩ twĩharĩrĩirie kũigua mũgambo waku kuma harĩ roho waku mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, atũrute na atũthomithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara na gwĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ gũtheria meciria maitũ ona ngoro citũ. Nĩ thengio Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũhũmũra. Rĩngĩ nĩ tũteng'eraga tũkahũma mũno, rĩngĩ nĩ tũteng'eragio tũkahũma mũno, no wĩ Ngai ũrũaga mbara citũ na agatũnyita guoko. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakĩnengera na moko-inĩ maku. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, herete mawĩhia na mawaganu makwa, Ngai, marĩa mangĩgiria tumĩranie ngoro nawe. Ngahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngamũneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmũiguĩrĩre tha, ona ũmũtoranĩrie mbara ciake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Jehova, wĩgocithie wĩra-inĩ ũrĩa tũkũruta. Tũkĩambĩrĩria, ambanĩrĩria na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, Mwathani. Twarana na ithuĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Tende Records. Mwĩroreri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Ngai wewe mwĩyoneri, weyoneire Jeremaya atanaingĩra nda ya nyina, wamũĩ na ũkamũthura, ũkĩonera ndungata onokorwo arĩ gakenge, ũkĩrerera Jeremaya. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Ngai ũmenye wĩ mwĩyoneri, wĩyoneire Musa Misiri, egakabũ-inĩ maĩ-inĩ, ekana ka rũkenge, ũkĩrerera Musa rĩwe, nginya agĩtuĩka mũtongoria, kĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu, na tondũ wewe mwĩyoneri, ũkĩrorera Jakubu, ũgĩkenio nĩ Jakubu, ũkĩmwenda na ngoro yaku, ũkĩmũcenjeria rĩtwa. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria Maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Thaburi 9 kwambĩrĩria 1. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia. Makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa 2 nĩguo Februari, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Ũtungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twanenehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa Februari, tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngĩkena igakinyanĩra. Wow. Kũrĩ arĩa makoragwo makĩũria nĩ Ngai we wĩ mwĩoneri, onaga, mwĩyoeri Mwĩyoeri. akoya, mwĩrereri akarera, Nĩguo. ngenge na igakinyanĩra. Ũguo nĩ ndakĩmatarĩ. Kabego nĩ akũragia ngenge nĩ ndũ. Ngenge nĩ ndũ, ngengeni si ni tũtoto tuchanga, nĩ twana tũnini. Nĩguo. Atĩereragĩra na igakinyanĩra. Amen. Koguo ũguo nĩguo atariĩ. Nĩwe wakuonire, Akĩnjĩyoera. Akĩkwĩyoera, agĩkwĩrerera tondũ akĩrerirwo nĩ mamu wanyu. Na baba witũ. Ĩĩ. Acio nao nĩ andũ bani. Agĩcoka Matata. Ũgĩkinya wĩ ngenge. Ngai akĩreka ũgĩkinyanĩra. nginyanĩre. Kuma ũguo warĩ kĩ, 7 years? Kĩ? Yo mama agĩpass. Ĩĩ, kĩndũ ta kĩu. 7 years. Around 9 years. Rĩu hau no nĩ ndabatiĩ kuga atĩ weyoeire gĩthirĩ. Ĩĩ, Ngai we wĩ mwĩyoneri. Wow, nĩ Ngai. No tuongerere, tondũ no ithuĩ tũtungĩte rĩ, no kuongerera stanza ĩyo. Oh, wow. Ndũrĩ thĩna. Thank you. Tũgũgĩcoka kwa ndĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa First Samuel chapter 19, twambĩrĩrie harĩa verses 8. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega na aromũrũĩrĩra na amũhithe. Amen. Harĩa tũtigĩire tũthiĩ na mbere, kana tiguo, Bishop? Nĩguo. Nĩ njũĩ tũkũingĩra number 10, ke twambĩrĩrie hau 8. 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ gũgĩkĩgĩa mbaara rĩngĩ, nake Daudi agĩthiĩ akĩhũrana na Afilisti, akĩmoraga rĩũragana inene mũno, nao magĩkĩmũũrĩra, makĩũrĩra Daudi na rĩũragana rĩrĩũraganire atĩ nĩ inene mũno, na kĩrĩoragaga rĩ nĩ thũ cia Saũlũ. Nĩ ta okay, nĩ tarĩ mũndũ wa wĩra wa moko wa Saũlũ, tondũ nĩ arutaga wĩra ũrĩa Ngai amũhete. No Mũfilisti, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano rĩ, moragĩra maguta ma Ngai, moragĩra hinya wa Ngai na riri wa Ngai, tondũ nĩ mamenyaga mũndũ ũyũ angĩkorwo kahiga karoraga Mũfilisti ũrĩa kĩrĩma rĩ, Mũfilisti ũrĩa rĩ, ithuĩ na ithuĩ gũtũraga nakĩ? Githĩ ti rũhuho? Ũguo no nginya makora, tondũ nĩ monete, marĩ na ũira wa ũrĩa Daudi eka, na marĩ na ũira wa ũrĩa Daudi oragana. Wow. Yes. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega. Koguo nĩ wega akũmenyaga mũrarutithania wĩra nao. Mũraruta wĩra nao. Na wĩ rungu rwa mũndũ ũtariĩ atĩa, tondũ nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ nĩ performer, makageria kũmũgucania. Kũmũgucia na thutha. Verses 9 ĩkaiga, ningĩ roho mũru umĩte he Jehova ũkĩgwata Saũlũ aikarĩte gwake mũciĩ anyitĩte itimũ na guoko, nake Daudi akĩhũra kĩnanda na guoko. Imagine, Daudi nĩwe ũramũhũragĩra thũ. Daudi nĩwe ũramũhũrĩra ngita, no mũndũ ũgwĩtwo Saul Saul ndarona ũndũ ũcio. Koguo nĩgetha ũthamaki wa Saul ũkorwo successful, Nĩ kwarĩ na wĩrutĩri mũno mũno wa Wa Daudi. Daudi. Daudi nĩ njisacrificaga mũno. Nĩguo. Na ndarĩ na rĩrĩ, na nĩkĩo arĩ wega twĩre andũ aitũ hwainĩ wa mũthĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ. Nĩguo. Nĩ wega kwĩrutagĩra gatagatĩ, nĩkĩo ũrerwo atĩ ũndũ wothe mwega, bishop, mũndũ akona wa gwĩka, wĩkage tarĩ Ngai ũrekĩra. Nĩguo. Tondũ Daudi ndeciragia na meciria make, according to background yake, ndeciragia atĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe agatuĩka mũthamaki. Nĩguo. Ndeciragia. Ndarĩ hĩndĩ amenyete ũndũ ũcio. Aca, tondũ no wĩra ũrĩa arutaga, arutaga na ngoro yake yothe. Ona egwa ithe Jesii, Ĩĩ. rũru arĩithagia mbũri na ngoro theru. Na akarũriĩra Na kũrĩa. Akarũgitĩra na rũirigo. Oragage nyamũ nĩgetha itikarĩe mbũri cia mbũri ithe. cia ithe. Koguo rĩ, Nĩguo. Ngai atũteithie. Twĩ thĩinĩ wa First Samuel chapter 19. Nĩ Twambĩrĩrie verse 8. Ĩĩ, twambĩrĩirie rũcinĩ kuma verse 1, rĩu tũgũkinyĩte harĩa. Koguo arĩa mandĩkĩtwo kana arĩa twandĩkĩtwo, tũrute wĩra na kĩo. Nĩguo. Wĩrutanĩrie na ndũkarute wĩra under supervision, tight supervision. Nĩ kũrĩ andũ matarutaga wĩra, maregeragia moko rĩrĩa akaburu matarĩ ho. Nĩguo. Rutaga wĩra na kĩo gĩaku gĩothe. Nĩguo. Rutaga wĩra wĩrutĩire, rutaga wĩra na ngoro yaku yothe, narĩo ihinda rĩakinya, Ngai mwenyewe nĩ agatũma wĩgĩre kĩu ũtungataga. Nĩguo. Tondũ korwo Daudi athakaga na ũthamaki ũcio ũrĩa angĩaheirwo, watu ambao wamelegea mikono, ambao hawana ile bidii, matarĩ na kĩo gĩa Na kũruta kĩo gĩa wĩra. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Na mũndũ akĩandĩkwo rĩ, akoragwo e mwega mũno tondũ akoragwo e mũhũtu. Arĩa mweri wa mbere rĩ, ahota kũgũra tũmaguta na kamũtu ka mweri ũngĩ rĩ, akĩruta mweri wa kana rĩ, rĩu akoima ũrĩa atariĩ. Na nĩho ũtũmaga, hatũmaga wone mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria tũcĩra tũtarĩ twega. Mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kwĩyethera tũmaũndũ twake. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩa ahũna rĩ, nĩ kũnyarara anyararaga kĩhumo kĩa harĩa araruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Wanyarara nake Ngai nĩ gũka kwaga agathenga. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Daudi arutaga, nĩ oragaga andũ aya rĩũragana inene mũno, nĩguo maandĩko moigaga na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. No ndoragaga thũ ici ona nĩ tondũ wa nyũmba ya ithe. Oragaga thũ ici nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra Ngai wa Isiraeli kũrĩ Afilisti. Ũguo arutaga wĩra ũyũ nĩgetha agocithie Ngai na atĩithie Ngai. Arutaga wĩra ũyũ nĩgetha anenehie Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte na Ngai ũrĩa watũmire agaitĩrĩrio maguta. No nake ũrĩa ararutithania wĩra nake rĩ, Saũlũ rĩ, ena roho wa kũraga, ena roho wa kũnina, ena roho wa kũharagania, na ndaratĩĩa maguta ma Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwaga gũtĩĩa maguta ma Ngai matingĩgũteithia na matingĩkũnyitĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ndarĩ na kaba, onakorwo nĩwe warĩ mũthamaki, ndarĩ na kaba ya maguta ma Ngai, onakorwo moimĩte guoko-inĩ gwa Samueli, tondũ nĩ anyararĩte maguta macio, nĩ anyararĩte Daudi. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngirire ndeciria tũkiumĩra rũcinĩ, ndona kana mũndũ ũyũ anyararaga Daudi tondũ wa kũmenya mũriũ ndagathana, ũthamaki wake nĩ wathira, tondũ nĩ amenyaga Daudi athurĩtwo e mũthamaki. Nĩ mũthamaki. No Saũlũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki no nĩ Jonathan. Jonathan. Na rĩu nĩwona nĩ amenyaga Jonathan ndagathana. Ũguo nĩ amenyaga ũthamaki wake nĩ warengeka, na nĩ amenyaga Jonathan athana, nake Jonathan athenga, Mephibosheth ũikarĩre gĩtĩ, na ũrĩ mũkũrũ kwa Jonathan, aikarĩre gĩtĩ ona ekagitũ. Ũguo nĩ aroririe akĩona gũtirĩ na future ya ũthamaki thĩinĩ wa gwake mũciĩ, na akĩmenya mũndũ ũrĩa wathengia future ya ũthamaki wa gwake mũciĩ no nĩ Daudi. Daudi. Ũguo nĩ arĩ na that bitterness ya kũmenya ũthamaki wakwa nĩ tũhũ, tondũ no niĩ ndathana nyũmba-inĩ ya baba, na nyũmba-inĩ yakwa gũtirĩ mũndũ ũgwathana. Ũguo karuo kau nĩ nyonaga ta mũciari tarĩ nako, tondũ nĩ amenyaga ũrĩa ũthamaki wa Isiraeli ũthiaga. Nĩ ũthamaki wa gũtiganĩrwo, ũgatigĩra mwanake ũrĩa mũkũrũ, ũgatigĩra ũcio ũngĩ, ũgatigĩra ũcio ũngĩ, nĩguo ũthamaki wathiaga. Ũguo nĩ arĩ na that bitterness ya kũmenya ũthamaki ũyũ nĩ wora, na nĩ amenyaga atĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rwa gũkorwo mũriũ wakwa ndagathana, kaguka gakwa gatigathana, na andũ aitũ gũtirĩ, ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico. Ũguo rĩ, ruo rũrũ rwarĩ oho nĩguo ndĩciririe na ndona. Nĩ ruo rwarĩ rũingĩ. Ũkĩruta wĩra, ruta wĩra na ngoro theru na meciria matheru, na sana sana ona taya mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Kũruta wĩra na meciria ma ũmũndũ nĩ ũgũthira na ndũgatherema, no ũngĩruta wĩra na meciria ma ũngai nĩ ũtheremaga, tondũ the time waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ũtekũiya, ũtekũhenania, ũtegwĩka maũndũ ma ungumania, ũtegũkomborithia kamera ta pro ĩrĩa kamera akomborithia, ũtegwĩka graphic ya nanja, ũtegwĩka editing ya nanja, tondũ ũguo tiguo kambuni ĩroiga. Gatagatĩ-inĩ ka watho wothe ũroina wĩ mũruti wa wĩra, nĩ kũrumwo rumagwo. Ona Na nĩ mbeca itingĩkũrathima. Ona mbeca icio itingĩkũrathima na itirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra, no ũrumithagia nginya rũciaro rwaku, ũrumithagia nginya ciana ciaku, tondũ kambuni ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kũrutĩra wĩra waku ha Hau. Ta rĩu nĩ nyonaga rĩrĩa watũraga mũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ wehokekaga mũno na kĩndũ gĩtagwo mathaa, nĩ wehokekaga mũno na kĩndũ gĩtagwo gũtĩĩa wĩra. Nginya nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twoimire Eldoret thaa 2 cia ũtukũ, tondũ nĩ ũraingĩra wĩra rũcinĩ rũu gũgĩkĩa, na tuoka rĩ, wokire ũingĩrĩte wĩra, nĩ tondũ nĩ ũratĩĩa wĩra ũcio. Na nĩ na ũngĩaga gũtĩĩa wĩra, ndũrathimagwo. Ũngĩtĩĩa wĩra na ũtĩĩe Ngai ũrĩa ũratungata, Ngai nĩ akumagia maũndũ maingĩ thutha. Rĩu kwĩ hĩndĩ wanjũririe atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ ndĩrara kambuni-inĩ, tondũ nĩ niĩ hingũrire wĩra kambuni thaa 11 na nĩ niĩ ndĩhinga thaa 4, tondũ nĩ ndehokeirwo cabi cia wabici, nĩ ndagĩcikuaga. No ũgakoraga atĩrĩ, wĩhokeku ũcio Ngai nĩ aumire thu na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩora thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo. Kompiuta itirĩ ciora, nĩ ndacirangĩraga wega, mbeca ciao ciakoragwo ciĩ njega. Cukari. Na cukari wao ndiarĩaga, no cai nĩ twakĩnyuaga tondũ nĩ twagĩtĩkĩrĩte, tondũ niĩ ndakĩnyuaga o gatubia. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka indo ciothe iria ciagĩrĩire gũkorwo ciĩho rĩ, ciakoragwo ciĩho. Kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrangĩrwo rĩ, nĩ kĩarangagĩrwo na gĩgakinyĩria mũthenya ũyũ ũngĩ na mũthenya ũngĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ. Gũtirĩ karũbaũ kana gaciringi ingiuga ndoimire nako gwa kambuni ĩrĩkũ, kanyamũ kaigana ũguo, kana handũ ndahenanirie ngĩiya mbeca cia taxi. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio wothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ wĩna marĩhi na wathĩki wa hĩndĩ ĩyo ũrarĩo nĩ andũ aingĩ, ndũrĩaga wĩ wiki. Nawe wathĩki wa mĩaka ĩrĩa 10 waikarire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ndũrarĩa wĩ wiki, wĩna matunda, na nĩ matunda mekũrĩo nĩ andũ aingĩ na megũkenia nginya na Ngai na bamĩrĩ cianyu ciothe, na no matũre marĩrĩirwo. Wathĩki waku wa mĩaka 10 no ũtũre ũrĩrĩirwo nginya nĩ rũciaro rwaku rwa kau Ngai ũroigua no hinya. Rwa kana, tondũ Ngai ndatigithagĩria kũrĩha. Ngai atua kũrĩha, ndatigithagĩria kũrĩha, na Ngai ambĩrĩria kũruma, ndatigithagĩria kũruma. Ngai ambĩrĩria kũrathima, ndatigithagĩria kũrathima, tondũ rũciaro rwa Iburahimu githĩ no mũthĩ ti rũrathime, tondũ nĩ kĩĩranĩro kĩa Nga. Kĩĩranĩro kĩa. Andũ mangĩhanda mbeũ njega toguo Daudi ahandaga mbeũ njega kũrĩ Saũlũ, Ngai witũ nĩ amiumaga thutha, na nĩkĩo kuona ũthamaki wa Daudi nĩ watheremire nginya rũciaro rwa mbere rwake, na akĩheo athĩnjĩri Ngai a kũmũrĩithagia, a kũmũtiragĩrĩra, tondũ nĩ ũthamaki wĩna Ngai, nĩ ũthamaki wĩna kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthamaki wĩna hinya wa Ngai. Ũguo kũruta wĩra wega na kũhanda mbeũ njega. Na nĩ wona mũndũ ũyũ arĩ mũini, arĩ worshiper. Kwĩ hĩndĩ ya kũ praise, kwĩ hĩndĩ ya kũ worship na Koguo arĩ na presence ya Ngai, we akuĩte presence ya Ngai. No Saũlũ nake atũraga na itimũ. Akuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kũ worship, rĩa kĩgoco, na harĩa Rĩa rĩathiĩ rĩ, ũkirĩrĩria. Rĩa ũkirĩrĩria, na harĩa rĩathiĩ rĩ, ũyũ nake mũitimũ-inĩ rĩake rĩ, anyitĩte ũragani, arenda kũragana, na arenda kũraga maguta marĩkũ? Macio. Na arenda kũraga maguta maya. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa ũkuĩte nĩ gĩkũrũagĩrĩra. Akorwo ũkuĩte ũici, ndũngĩkũrũĩrĩra. Wakorwo ũkuĩte ũhinga na maheni, ndũngĩkũrũĩrĩra. No wakorwo ũkuĩte presence ya Ngai, kwĩhokeka na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ igakũrũĩrĩra, na ĩrũagĩrĩra nginya kana gaku kau karonga, ĩrũagĩrĩra nginya kana gaku kau ge thukuru ona karĩa ge secondary, tondũ ithe rĩ, nĩ akuĩte presence ya Ngai, nĩ akuĩte wĩhokeku wa Ngai, nĩ akuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa Daudi atũraga akuĩte. Githĩ tiguo? Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga Ga 10? Ga 10. Nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi akamũthecithanie na rũthingo na itimũ rĩu, no rĩrĩ, Daudi akĩĩhonokia akiuma harĩ we, agĩgĩtheca rũthingo na itimũ rĩu, nake Daudi akĩũra akĩĩhonokia ũtukũ ũcio. Itimũ rĩrĩ rĩahĩtirie gũtheca mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi rĩ, rĩkĩtio nĩ mũragani na oragagwo e wĩra-inĩ. Nĩtwanyitanĩra? Oragagwo ĩkĩ? E wĩra-inĩ. Mendaga kũmũnina, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ rĩ ena kĩnanda guoko, na ndaimono cia Saũlũ rĩ nĩ ciahoreragio nĩ presence ya Ngai ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Daudi. Ũguo Saũlũ nĩwe waregaga gwĩkwo deliverance nĩ Daudi tondũ nĩ amũnyararaga, no nĩ angĩmũdeli nĩ angĩakoretwo mũdeliver thĩinĩ wa ũgũrũki-inĩ ũcio akoragwo naguo, ũragani ũcio akoragwo naguo, no ndangĩetĩkĩrire tondũ wa kũnyarara Daudi, wa kũnyarara maguta ma Daudi. Ona we mũthĩ ũyũ ũngĩnyararwo nĩ mũndũ, ndũngĩmwĩka deliverance. Ona ũngĩnyararwo nĩ mũndũ, ndũngĩmũrathima. Mũndũ wothe ũkũnyararaga na mũndũ wothe ũkũiraga na mũndũ wothe ũkũhũthagia, ona ũngĩaria kĩrathimo ndangĩrathimĩka. Egũikara hau ta thaithi mũige ũrogi na ta tothi ya mũthia, ndangĩrathimĩka. Mũndũ wothe ũkũnjira, ũkũhũthia, ona ingĩmũrathima ndangĩrathimĩka, ekuma ta tothi ya kĩ Mũthia. Kĩĩ ũrotũteithia. Arabu ndagĩa na ũguũrio ũndũ ũngĩ, atĩ mũndũ ũyũ endaga kũraga kĩndũ kĩrĩa kĩramũharũrũkĩria presence ya Ngai. Kĩndũ kĩrĩa gĩkuĩte Ngai. Nĩwanyita? Ĩ, ndanyita ũhoro ũcio. Koguo rĩ, nĩ nguonaga atĩrĩrĩ, ona ũgacĩru wa Saũlũ wahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa mariganĩtie nake, ũrĩa warĩ wa hakuhĩ mũno nake, na nĩ Daudi, no ndakũranaga. Ndakũranaga. Na nĩ wamenya no wage gũkũrana Jakubu waku ũrĩa ũtũmaga indo ciaku irathimwo na iririkanwo nĩ Ngai, no majakubu maingĩ rĩ, momũthĩ ũyũ nĩ kũraga moragaga. Moragaga. Mendaga kũiya ngirathi ĩno. Ithuĩ tondũ tũrakorirwo tũtirakorio Bibilia haha ĩndarũre, na gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri nayo to ti yake, no mũndũ wĩna ruo rĩ rwa gũcokereria rĩ, aroraga akona ĩno nĩ Bible. Mĩkĩre gĩbeti. Nĩ ndarũkangu, akamĩiga wega, no we ndangĩmĩiga. Wa mbere nĩ ya kambuni, kambuni na titanunua ingine, kwani ni yangu? Koguo rĩ, bishop, behind thĩna wothe ũkoragwo na mũndũ, mũndũ akoragwo agethete kĩrĩa ahandire. Angĩkorwo wahandire ũnũhu, ta rĩu ndĩraroraga rapel ta ĩno, thaa ici nĩ ihaicĩte nĩ 100,000. Ndĩarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩgetha atarũre haha rĩ, nĩ ũrahona ũrĩa ahana, nĩgetha mũndũ aumanie rĩ, hathirie atĩa? Nĩkĩ ekaga? Gaka nĩ kanyamũ kahũthũ mũno gakuoywo na ũgakaigwo. Ũgakaiga wega. Kangĩgatarũranio haha rĩ, gathiĩte atĩa? Kangĩ gatuĩka atĩ nĩ kauma na hau. Ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ me roho wa ũnũhu wa kũigania indo oro ũguo, gũteania indo, matirĩ cuguri. Koguo ndagĩka ya mũthia mũndũ ũcio nĩ kũrĩhĩrio akarĩhĩrio nĩ Ngai. Kĩrĩa ahandire. Na Ngai ndanyũrũragio. Nĩ wonaga mũndũ woka haha nĩ ona gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa retha nena rwara, kambĩrĩria gũkunya akĩũnũraga gwake, itikarũma ici. Kana aka Aciga gwake ikagĩa ngũngũni, akoiga, "Hunjia, hoerai, gwakwa kwĩna ngũngũni." Nĩ gĩtĩ kĩene wakunyirie ũkĩũnũ. Ona wathiĩ mũkainĩ githĩ nduonaga nĩ kũrĩ andũ mekĩraga cai cukari ũkinyĩte haha ũihũrĩrĩre? Sinalipa roho wa kĩũnũhu, sininalipa, kwani ni nini? Tondũ mũndũ ũcio ena roho wa kĩũnũhu. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ wakuaga tũtambaya twĩrĩ ũgĩthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa kũhura waya ici, na nĩ cia kambuni, na ũgatiga wamahatĩra kambuni, ũgatiga wahata mũgeka wega, ũngĩ agoka na matoro aingĩrĩte namo. Nenda kũhũragĩra mbica. Ĩ, ũkahũrĩra. Ũkanjĩra hura tu. Hura tu, tiga kũmaka. Anita ũrĩa waigaga, na nĩ nyonaga mũndũ ũrĩa ũngĩgũtũkia gũkũ nĩ kuria. Jethero. Wakwa. Jethero nĩ amenyagĩrĩra tũindo. Nĩ ndĩmũroraga mũigĩre wake wa tũindo, ona mũrutanĩrie wake wa indo. Nĩ nyonaga no aige tũindo wega, tiga nĩ kũrĩa arĩaga mũno rĩ, tũindo no aige wega. Kĩndũ ataigaga wega nĩ mũcere. Ndũgacoke kũrĩa mũno. Nĩ arĩ ũbacĩrĩri ũcio, na nĩ ndĩwonaga, na nĩ ngwĩraga tũindo twakwa tũingĩ ingĩenda tũigwo wega nĩwe ingĩnengera, tondũ nĩ ekũmenyerera na kĩndũ kĩu nĩ ũkũigua wĩ comfortable no ũneire. Ũguo nĩguo Daudi atũraga. Kwa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ngita ĩyo ti Daudi wagũrĩte, ngwĩciria no Saũlũ, yarĩ ya praise and worship. Ndangĩamĩiganirie o ũguo, no nginya amĩmenyerere, amĩthondeke wega, amĩtirĩrĩre wega, rũciũ nĩ akaina nayo. Wanyita? Na ndarĩ na ngoro ya gũthũkia kana kũnũha. Rĩu niĩ ngwĩraga ũrĩa kũrĩ. Ngwĩraga mũndũ ũrĩa ingĩhokera macini ciakwa ingĩenda cigwo wega nĩ kuria. Wanyita? So tondũ nĩ nyonaga mũigĩre wake wa indo, mũbarĩrĩri wake wa Mũbangũthĩre wake. mũbangũthĩre wake wa indo, ngona nĩ taguo warĩ naguo kũrĩa. Nĩ wanjĩra ũi, ndakora kompiuta rĩ, ĩitĩrĩirio soda, ĩitĩrĩirio cai. Nĩ wana ngakwĩra ta hũra mbica nyone tiga kũmaka. Oya gatambaya gaku ũbanguthe cai ũrĩkũ. Ũcio waitĩrĩria rĩ, kompiuta ĩyo ndĩkaingĩra gwake. No we wabangutha rĩ, nĩ ĩkaingĩra gwaku na ĩrigie na ciana ciaku. Tondũ andũ aingĩ matimenyagĩrĩra indo cia wĩra. Na andũ aingĩ matimenyagĩrĩra wabici. Wanyita? Na nĩho haha Daudi akinyire. Mũikarĩre wake na mũtũrĩre wake ũgĩkenia Ngai ona e ruo-inĩ. Na nũĩ Ngai akĩmwehereria thĩna ũyũ wothe. Na nũĩ arĩ na kĩrathimo. Mũgĩkũyũ augaga wega umaga na mũciĩ. Nĩguo. Daudi arĩ na wega umĩte mũciĩ, na njĩra ĩngĩ kĩrathimo kiumaga na mũciĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Kwao mũciĩ rĩrĩa ehokeirwo nĩ ithe tũbũri tũu tũnini, tondũ Bibilia yugaga brother yake amũrire tũbũri tũu tũnini ũtigĩire ũ, koguo matiarĩ na tũingĩ. Tũbũri tũu tũnini kwao nĩ atũrorete wega, ithe agakena. Nĩguo. Auma hau Ngai akĩmũrehe kĩgerio-inĩ kĩa apart from indo ciao rĩ, akĩrehwo indo-inĩ ciene. Nĩguo. Tondũ indo matiakĩrĩ related na King Saul. Ĩ matiarĩ. Rũrĩ. So akĩrehwo hau Ngai aroreo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ekũiga atĩ indo ici. Nĩguo. Koguo na thĩinĩ wa indo ciao ciene, harĩ ciao harĩ na kĩrathimo. Nĩguo. Baba ona ugaga niĩ nĩ ngenaga nĩ ta ũrĩa mwana ugaga, nĩ ta ũrĩa ũrauga atĩ niĩ thĩinĩ wa kambuni nĩ ngenaga kũria kĩiga indo ciakwa, tũmacini twakwa gĩtũcokererie. No ĩyo nĩ blessings. Nĩ kĩrathimo. Automatically nĩ blessings cikarekererio. Koguo nake mũndũ ũgwĩtwo Saul, nake mũndũ ũgwĩtwo Daudi egwa Saul arĩ na bado na kĩrathimo. Nĩguo. Tondũ atũmwo kuo nĩ amenyagĩrĩra. Nĩ amenyagĩrĩra indo cia mũciĩ ũcio. Ona mũndũ ũngĩ ndĩronire ũngĩgerera raini ĩyo rĩ, nĩ Wanjikũ wa Waibara. Wabici. Ndĩ nĩ njikarĩte na andũ wabici. Ũngĩmwĩtia document ina rĩ, ndatindaga agĩciria kũrĩa ĩrĩ. Nĩoĩ harĩa abangĩte. Ingĩmwĩra thiĩ ũndehere account cia pay as you earn rĩ, ndagĩraga rũciũ, akwĩra ciĩ haha. Ndehera document ina ĩ haha, ndistrainaga na ndiethagwo. Aranjĩra ĩhĩ ndutanĩtie bairo nĩ gwetha ĩrĩa yaga nĩ njũĩ ndanetwo, ndahandĩirwo offer. Na gatagatĩ-inĩ ka indo icio, document icio cia wabici rĩ, ũkoraga mwana ũcio nĩ acibangĩte, no tiyo area yake, tikĩo gĩthomo kĩrĩa athomete. Ũkona atĩrĩrĩ, naguo nĩ mũrerere, mũrerere ũrĩa areretwo rĩ, nĩ mũrerere wa gĩtĩo, nĩ mũrerere ũngĩgocithia Ngai. Nĩ areretwo nĩ mũthigari, na gwa thigari nĩ kwa iboko. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ, ũkona atĩrĩ mwana ũcio no athiĩ haraihu agĩkorwo nĩ arabanga maũndũ maku ũguo, ona make nĩ akahota kũbanga rũciũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire ngĩoya karũni ka 30,000, ngĩkũrehera, ngĩkwĩra taiga tũbeca tũtũ. Ndagwĩtia ũkaregaga nacio, ũkanjũragia atĩrĩrĩ, ũrenda gũthiĩ gwĩka atĩa na ngiri ĩyo? Ũcio rĩu nĩ mũbango wa mũtumia. Na ndacioire ngĩthiĩ ngĩgũra thuti, ũkĩrakara mũno, no ciririkana ũkĩnegena. Ngĩona oh, nĩ kĩambĩrĩria tũraka mũciĩ, na niĩ ndambĩrĩria haha gũthiĩ kũgũra majini ma side pocket. Mũtumia ũyũ nĩ araka rũciũ rĩ, nĩ ngebanga. Ndonyita ngĩmenya ũyũ rĩ ti wa gũitanga, nĩ wa gũcokanĩrĩ ũkĩhĩtũka kĩgeranio. Rĩu ndakũrehagĩra ciothe na tiga nĩ tarĩu Nawe ũkorwo nĩ igeranio nyingĩ atĩ. Nĩ kwaria tũraria, ũgakoraga atĩ kwĩ mũndũ wa gũcokereria na kwĩ mũndũ wa gũitanga, na mũndũ ũyũ wa gũitanga rĩ, mũtitheremaga. Aigaga biacara ĩno akahinga, rũciũ akaiga ĩno ĩngĩ, rũciũ akaiga ĩno ĩngĩ, rũciũ akaiga ĩno ĩngĩ, tondũ ndaraiganĩra. Twanyitanĩra? No mũndũ wĩna mũbango mwega wa Ngai rĩ, Nĩ amenyagĩrĩra nginya ciringi yake ĩ mũhuko, nĩ amenyagĩrĩra nginya 10 rĩake rĩ mũhuko, tondũ nĩ Ngai ũtĩithagia andũ na nĩ Ngai ũheaga andũ ũgĩ wa kũhũthĩra indo ciao. Ũguo ũguo Daudi ahotaga kũhũthĩra kĩnanda rĩ, no Ngai wamũhete kĩhe kĩheo, na kĩheo gĩkĩ rĩ, nĩ gĩatũmaga hĩndĩ ĩmwe rĩ, ona Saũlũ akome, Daudi akahũmũka gũteng'erio, ona Saũlũ nĩ ako Nĩakoma. Tondũ ahũrĩrwo rwĩmbo rĩngĩ nĩ ang'orotaga agakoma, akoma mathaa 2, Daudi agakorwo mathaa macio 2 nĩ No ahũmũka. menye mwana ũcio arĩ na ihinda rĩritũ, ahũraga ngita ĩyo ũtukũ wothe, Nĩguo. Mũthenya agathiĩ kũrĩithia mbũri cia ithe. Ũguo nĩguo Atĩ kwarĩ. Arokaga kũringa gũikũrũka gũthiĩ kũrora mbũri cia ithe, agathiĩ akahingũrĩra, agacitwara rũru, hwainĩ agacirehe. Koguo hau tũgakĩruta ũhoro wa sacrifice. Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Thĩinĩ wa verses 11. Ngai witũ ti Ngai wa kũhurunja, nĩ Ngai wa gũcokanĩrĩria. Nĩguo. Ũguo ũngĩona ũtegũcokanĩrĩria kĩndũ kĩa mũndũ, ndũrĩ Ngai-inĩ, wĩ roho-inĩ wa kũnũha. Nĩ twanyitanĩra? Yes. Tarora mũndũ ta tareke tũrutane na andũ arĩa twĩ nao. Tarora mũndũ ta Ruben. Ruben, mĩaka ĩrĩa twĩ nake rĩ, ndarĩ agũthithia ngari yakwa, ona harĩa yahutĩtio nĩ field na yahutĩirio harĩa Zimmerman, akĩrakara mũno. Ndenda ũrore rĩu na mũrutĩre wa wĩra ũrĩa andũ arĩa twĩ nao ũrĩa marutaga. Akĩnjĩra, "Daddy, ngari nĩ yagũthwo, yagũthwo haha thutha." Ĩĩ, tigana nao, marekerereke mathiĩ. Ona mũthĩ angĩũka akore ngari ĩna scratch, oragia ũrĩa ũgũthambagia. Tarĩu nĩ ngwĩrire rũcinĩ ndiuma theru, wanjĩra thambĩtie ira ũtukũ, na nĩ menyaga mũthambĩrie wake, mũkũrĩre wake wa ngari, mũigĩre wake wa ngari, nginya wa park. Nĩ ngwĩra ũcio ti Ruben warurumia ngari ĩyo. Ithe ndikwĩra ndĩ nyũmba, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩona tondũ mũndũ ũcio nĩ akũingĩrĩtie ũndũ atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩaku ndangĩthũkia, kĩndũ gĩaku ndangĩũnũha, kĩndũ gĩaku no amenyerere. Mũndũ ũcio ndangĩaga gũthiĩ haraihu, ona rĩrĩa makoima kambuni-inĩ ĩno. Arĩa mena kĩrathimo makoima na kĩrathimo, arĩa mahandĩte wega makagetha wega, arĩa mahandĩte ũru makagetha ũru. Ũguo nĩguo Daudi atariĩ. Twanyitanĩra? Ta rĩu John waku rĩ, onake akĩrĩ o wĩra. John ciringi yake rĩ, gũtirĩ mũndũ mũmenyereri kĩndũ ta John. Ciringi ĩrĩa ĩ yake, na ngwĩraga atĩrĩ, tiga kũmwĩtia, reke ace reke save. Nĩwona rĩu meciria macio nĩmo mathiaga makũrĩte, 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 na ciringi yaku ndangĩaga gũgũcokeria nginya cĩnji. Anjĩra, "Daddy, nilienda nikatumia, lakini hii imebaki, nataka unipatie ya kunyolewa." Cio ciake ona cĩnji nĩ aciethagĩra wĩra, no ũkona nĩ wĩra mwe nĩ gũciethera wĩra. So ũguo rĩ, ũguo nĩguo Daudi atũraga gwa Saũlũ. Noguo nĩguo arutaga wĩra gwa Saũlũ, na nĩ amenyaga Saũlũ nĩ mũragani na ndendete maguta ma Ngai, ndendete maguta ma Ngai. Twĩtuaga. Oh. Saũlũ ti nĩamende, nĩarĩ na maguta ma Ngai na nĩendete Daudi? Aca, nĩ kwendendaga rĩrĩ kũmũkuhĩrĩria nĩgetha amũnyitũkie amũrage. Ngai arotũteithia, arotwehereria masaũlũ. Nĩguo. Twĩ thĩinĩ wa 11. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ kwa Daudi mũciĩ, makamuoherie handũ mamũũrage rũcinĩ. Nake Mikali mũka wa Daudi akĩmũmenyithia ũndũ ũcio. Na ũmenye Mikali ũyũ aarĩ mwarĩ wa Saũlũ. Nĩ ũkũigua ũrĩa eekire. Akĩmũmenyithia ũndũ ũcio, akiuga atĩrĩ, "Ũngĩaga kwĩhonokia muoyo ũtukũ ũyũ-rĩ, nĩ ũkũroka kũũragwo." No igua. Mika, koguo Saũlũ arĩ wika, ciana ciake nĩ ciaregire kũnyitanĩra nake maũndũ-inĩ ma waganu. Ĩĩ, nĩ ciaregire kũnyitanĩra nake morage Daudi. Jonathani ndarasapoti ithe, na ithe ndarame. Mikali ekire kĩũndũ, ethire kĩmũhianano. Reke tũthome ũigue. Agĩkomia gĩtanda-inĩ gĩa Saũlũ. Akĩra Daudi, Ĩĩ. "Wĩhonokie." Wĩhonokie ume ũthiĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, ingĩaga gũkũhonokia no ũkũragwo. Mũthuri wendete mũtumia, wendete mũthuri, rĩu nĩ toguo ũnyendete, tondũ ũngĩndekereria njũragwo, nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoyagĩra, nĩ njũĩ nĩ ũndathimaga na nĩ ũhoyagĩra ũtungata wakwa, nĩ ngũhoyagĩra. Nĩ ndathimaga ũtungata waku na nĩ ngũmenyagĩrĩra. Wanyita? Na ngũmenyagĩrĩra, ngwĩraga ngũmenyagĩrĩra ta ndungata ya Ngai. Tita. Wĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ũrĩa rũrĩmĩ rĩngĩ rũthiaga. Ngũmenyagĩrĩra wĩ ndungata ya Ngai. Ndirĩ ndakũmenyerera ndĩ na ũndũ ngoro-inĩ yakwa ũtungata-inĩ waku, na ndingĩũnũha ũtungata waku. Nĩ ndĩũnyitĩre ndigĩre nĩ weka atĩa? Nĩwakinyanĩra. Nĩwakinyanĩra. Na ndirĩ ũiru wa rĩrĩ, mũtumia wakwa nĩwe ũĩkaine, githĩ ndoĩkaine. Ũiru ũcio, ũcio nĩ ũrimũ. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ wa mbere, thĩinĩ waku gũtirĩ roho wa mwĩtĩo. Korwo kwĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ ingĩrũaga naguo. Nwanyita? Wa kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩarenda kũmenyeka, nĩwe ugaga gũkũ mũciĩ ũyũ, nĩwe ũĩkaine. Roho ũcio Ngai nĩ akwehereirie. Ngai arogocwo. Ũgacoka nĩ ũĩ kwĩnyihia. Ingĩkwĩra nĩ ngũkũgũtha rũhĩ ũnyihaga. Ũrenda kũmakia Njoki Rahabu. Njoki Rahabu ndakamaka. Na kura moja gwĩtwo Ruth Kimani. No na ngoro ĩyo ya kũnyiha ndĩkoragwo na andũ aingĩ. Atĩ rĩu ona ndathiĩ kũgũtha rũhĩ no ngũthire rũhuho. Nanyita. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrarũa nake rĩ nĩ anyiha. Na ti atumia aingĩ me ngoro ya kũnyiha. Ũngĩrwo nĩ ũkũhũrwo makohi, makobi matakatifu, makobi ile matakatifu ya watu wenye wameokoka, ũnyihaga. Ona nĩ ndetha harĩa ngũgũthaga ũthiũ nga Ũkahaga. Ngaga. Oh, yeah. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo rĩ, we ndũngĩtũngana na makobi maya matakatifu tondũ nĩ ũnyihaga. Nake mũndũrũme wothe o acceptaga maũndũ marĩa mũtumia wake areka, nĩtwanyitanĩra, ndũmũthinĩkanagia, nĩ kũnyitĩrĩra ũnyitagĩrĩ. Mũndũrũme wĩna ngoro ya Ngai ngona oh, wĩ kũnyiha rĩ, mũndũ ekũhera rĩ, abatiĩ nĩ kuoherwo. Mũndũ ekũkwĩra sorry rĩ, na ndigwĩka, abatiĩ nĩ kuohe, nĩ kuoherwo. Rĩu ũguo nĩguo Mikali ahanaga gũthara mũthuri wake, akĩona we baba gũtirĩ hĩndĩ ngacoka gwaku, no ũyũ mũthuri ngũtũrania nake mĩaka yakwa yo yothe, kethare mũthuri wa we baba, tigwo ũkĩnegena. Na nĩho wonaga mũndũ oima kwao nĩ oima na Ũkũririkana kapu ĩrĩa ya Theophilus kũrĩa Mtwapa, mũthuri ũrĩa mũrata witũ ũrĩa mũkũrũ? Ĩĩ, Karanja. Karanja mena mũtumia wake. Ũiguire mũtumia wake me kĩhiko-inĩ makĩria ma mĩaka nĩ is it- nĩ 60 kana nĩ 70? 65, around 65. 65 gũikarania kĩhiko-inĩ, atĩ na mũtumia ũcio ndarĩ arara kwao kuma rĩrĩa aumire atĩ kwao. Ainũkaga kwao gũthi kuona andũ acokete. Niĩ amakirie mũno. Nĩ ũira mwega mũno na nĩ arutani mũno a kiugo kĩa Ngai kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Mtwapa. Nake Karanja ndarĩ athiĩ akarara kwao. Tondũ ena mũciĩ na rĩu mena mĩaka kĩndũ 78 hau ũguo, 80, githĩ tiguo? Karanja nĩ akĩrĩtie 80. Na ũira ũrĩa ũkoragwo kapo ĩyo ũngĩmĩona, tondũ nĩ andũ akũrũ, ũngĩmona magĩtungata Ngai ndũngĩtĩkia. Nĩ makamona live twathi kũu. Ĩĩ, Ngai. Tondũ nĩ andũ mena riri wa Ngai, nĩ andũ mena presence ya Ngai, nĩ andũ makuĩte kĩgongona kĩa Ngai ũguo, na mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ rĩ, ona makĩaria rĩ, matindaga hau magĩtheka. Nĩ kũrika hĩndĩ twatũganire nao kwa Margaret kũrĩa Mombasa. Ah, Karanja agĩkwa niĩ rĩ, ona no ngũye nyĩmbo, niĩ nginya rwĩmbo nĩ ngũkũya, nĩ ngũkũithia kĩgoco. Mũtumia wake akiuga, "Ũyũ nake rĩu atuĩkĩte choir master." Rĩu andũ acio cokire mũthuri wake atĩ nĩ aratuĩkire choir master. Ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno, tondũ gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩa Ngai na nĩ gĩkeno gĩtarĩ na ũhinga, ona ũkaiguaga ndũrenda kwehera handũ harĩkũ ũtinde ũmera. Ũtaraigua twacemania mũthenya ũcio tũtarĩ twacemania, atũrĩte athikĩrĩirie mĩaka ya 10 ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Kũtaraigua ndarĩirie, anyonagia nginya ibuku, Bible, ibuku rĩrĩa twathomire. Rĩa mũico. Chapter, verse, Tha. na cu na tha na Iria ciugo iria ndoigire rĩ cia mũthia, atĩ akĩgũtha mũtumia ake akĩmwĩra ũcio ti ũhoro auga. Ũcio nĩ ũhoro oiga, ũguo nĩguo oigire, na kuma hau akĩambĩrĩria kũrĩra mũno. Akiuga rĩrĩa amenyire nĩ waingĩra YouTube-inĩ rĩ, atũmanire agũrĩrwo YouTube, eciragia YouTube Na agĩtũhũrĩra. Akĩmũrathima. Agĩtũrĩra thimũ tũmũgũrĩre YouTube. Ĩyo YouTube nĩ tũkũmĩgũra. Yumaga atĩa? Yumaga atĩa nĩgetha tũmuonage. Akĩmũrathime. Na nĩ ngatho kũrĩ ciana ciao none nĩ mamagũrĩire na maka maka Makĩmonia ũrĩa ĩgĩkaga atĩ. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ũcio nĩwe wangenirie, nĩwe wa mbere kũigua akĩenda kũgũra YouTube. Ĩĩ. Na nĩwamenya kiugo kĩu? Kiugo kĩu nĩ prophecy. Nĩwona maũndũ maya manene makoragwo marĩ ma andũ a na nja? Ĩĩ. Ngai nĩ arĩmehokera andũ airũ. Na nĩ arĩmehokera makanitha. Amen. Tũgatiga gũtinda onokorwo nĩ YouTube ĩno rĩ, tũhostĩtwo nĩ andũ arĩa aganu. Tũgatiga gũtinda tũhostĩtwo nĩ aingĩ. Tũgatiga gũtinda tũhostĩtwo nĩ Ngai ahoi athondeke mĩhianano. njĩra. Ngai athondeke njĩra. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩake. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ũũgĩ Ngai. ũyũ nĩ wake. Yes. Yes. Na ũndũ ũcio nĩ ũkumĩra. Nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio wa Karanja nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, ndikuona nĩ kũrigwo, nguona nĩ kũmenya. Ngai andeithie tũgarũranie mĩario na twarie kĩrathimo. Ciana citũ itikana hostwo nĩ ngĩ ikĩhunjia. Ciana citũ itikana hostwo Mũcimba tũracimba. Ĩĩ, nĩ gũcimba tũracimba gĩtira. Ciana citũ itikana hostwo nĩ ahoi mĩhianano mahunjagĩrie platform-inĩ ya ahoi mĩhianano ĩgathekagĩrĩrwo. Tondũ YouTube mwene tũtiũĩ ahoyaga Ngai ũrĩkũ. Facebook tũtiũĩ ahoyaga Ngai ũrĩkũ. TikTok tũtiũĩ ahoyaga Ngai ũrĩkũ. Ici ingĩ ciothe tũtiũĩ mahoyaga Ngai ũrĩkũ. Ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie na Ngai ũtwaragia ũhoro wake, gũtirĩ ũndũ atangĩgarũrania. Na gũtirĩ gĩtĩ Jehova atangĩikarĩra. Na gũtirĩ gĩtĩ Jehova atangĩng'aũrania, tondũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ ithuĩ kanitha twĩtĩkie tũrĩ andũ a Ngai. Na twĩtĩkie atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya na no nginyu, na kwĩ hĩndĩ ĩgũka na no njũku, tũhostage twĩna channel citũ, tũtegũtinda tũkĩmakio nĩ ũrĩa thĩ ya nakũu ĩroiga, tũtegũtinda tũkĩinainio nĩ YouTube cia gũkũ, tũtegũtinda tũkĩinainio nĩ TikTok ici, tũtegũtinda tũkĩmakio nĩ ya Facebook. O ũcio wambĩrĩirie Facebook nĩ mũndũ, na ahetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai. Ngai ũyũ ũgĩ ũyũ nĩ ekũũruta ndũrĩrĩ-inĩ, aũcokie makanitha-inĩ kũrĩ andũ ake. Ũgĩ ũyũ Ngai nĩ ekũũruta kũrĩ Akalidei, aũcokie kũrĩ andũ ake. Ihinda rĩtarĩ kũraihu. Amen. Na ihinda rĩtarĩ kũnene. Ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanyitanĩra. Ũguo Karanja akiuga nĩ agũrĩrwo tube, oigaga aheo YouTube yake nĩ Ngai. Ona atũragie nĩ karĩ YouTube ĩyo karĩ mbeca cigana? Ũkĩrĩ na mbia cia kũmĩgũra? Tũkũmĩgũra haha na mũtumia wakwa. Ĩĩ, ũke gũkũ. Yũke gũkũ. Ngai nĩ Ngai arotũma ciugo icio ihinge. Nĩ tondũ wa wega wake. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Thĩ ĩno rĩ, ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ũrĩa andũ meciragia. Thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ kwa mwene yo. Amen. Na nĩwe Ngai. Rĩera rĩrĩ rĩ, rĩtirĩ guoko-inĩ kwa mũndũ. Rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ. Nĩ rĩera rĩ guoko-inĩ kwa mwene ũhoti. Na matiũĩ ũrĩa rĩera rĩrĩ rĩombirwo. No Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ moĩ. Ona matiũĩ mĩhũmũ ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ. Tondũ nĩ makĩũmbaga robot na mageka maũndũ marĩa mangĩ, no matirĩ mekĩra mĩhũmũ thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ aremire. Nĩ mombaga nyatha, etagwo nyatha, ũrĩa ũthiaga Nyĩrĩ, kana etagwo Samantha, no matihotaga kũmwĩkĩra mĩhũmũ. Kũrĩ hĩndĩ ĩroka wĩra ũyũ wothe ũrona ũkĩrutwo nĩ Akalidei ũgarũranio ũke moko-inĩ ma andũ a Ngai. Nĩtwanyitanĩra? Kwĩ hĩndĩ gweciragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, ta gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai arutĩte rĩ, tongĩigananio na wĩra wa mũndũ. Ndũngĩigananio na ndũngĩigananĩka. Na hatirĩ comparison ya wĩra wa mũndũ na wĩra wa Ngai. Tondũ wĩra wa mũndũ wothe ũkoragwo arĩ wĩra fake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanyitanĩra? Ona aya ta rĩu makĩambĩrĩria, ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ, andũ aya makĩambĩrĩria maũndũ maya rĩ, matiambagĩrĩria mahunjĩrio, mambagĩrĩria ma gũcapoti andũ ao. Ngai akĩhanda kanitha kuo na ikĩregera kuo, na tũkĩambia gũtheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩtũtua tũtarũ tũrĩa twacimia. Tũgĩtũtua tũtarũ, ithuĩ nĩ tũĩ kũgarũra. Andũ a Ngai merĩtwo kũrĩa mũgathiĩ mũgatheria gũtuĩke kwanyu. Na harĩa mũkagwetera rĩtwa rĩakwa rĩririkanĩrwo, nĩngoka na ndĩmũrathime. Tũkaingĩra YouTube ũguo na ĩtarĩ ya mũndũ wa Ngai. Tũgaterema kuo tũkoiga Jesu nĩ mwathani na nĩ aroka. Akarigwo Ngai kandahingũrĩire ya YouTube. Aya matakĩrĩ aitũ. Agĩthiĩ kũrenga Ngai agatũhitha. Agakoma mũthenya ũcio. Nĩ ta Saũlũ gũikia itimũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ twanyitanĩra? Ngai arotũma Ngai nĩ matimũ marĩa Ngai. mothe mathagathagĩtwo ma gũtũikĩria, atũme mathimithio magũthe rũthingo. Mũndũ ĩhũragwo hanini rĩgatheca haha. Ĩĩ, Ĩĩ, tondũ rĩkamacokerera. Rĩkamacokerera, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, Ngai nĩ araruta wĩra. Ngai nĩ araruta wĩra. Amen. Na wĩra ũrĩa Ngai araruta nĩ kũmakio, nĩ kũmakio, kũmakia itonga na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya, tondũ wa ũrĩa Ngai areka. No one Ngai akwĩhokeire kĩũndũ gĩaku gĩtwo Lecho Airbase, gĩkorwo kĩrakua andũ thĩ yothe, na nĩguo andũ marahunjĩria. Ngai arokĩharũrũkia. Ĩĩ. Tũngĩmũhunjia mũno. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, Ngai wĩkaga maũndũ Na ti marĩa kũrĩa matangi- gwa kanua. Ĩĩ, matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Nĩ ũririkanaga ta rĩu rĩrĩa mwaingatirwo mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ta gũkĩingatwo mwaingatirwo, nĩ twathire nginya harĩa mwaingatĩirwo, ngĩkwĩra nĩ wona area ĩno yothe, ĩ nĩ wona nginya kũrĩa wabici iria mũgũikarĩte, ĩ githĩ andũ matiaitĩra maithori kuo? Nĩ kwarumwo, no mwene ndo mwene egwĩciragia nĩ andũ ekũhostĩte. Nĩ wona maithori macio andũ acio moima makĩrĩraga tondũ nĩ mabutwo wĩra? Area ĩno yothe nĩ yathaha tondũ wa maithori ma andũ a Ngai. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Twoka gũkũ kanitha-inĩ, ngĩkwĩra atĩ nĩwona rĩera rĩrĩ, Ngai nĩ atwĩhokera. Ta mere atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, atĩ nĩ wahingũririe maitho ona ndwoigire ameni, tondũ warigirwo ũguo ũyũ aroiga nĩ atĩa. Na nĩ waiguire Pastor Lucy agĩcokera ciugo icio twĩ Kawangware? Ndoigire rĩera ti rĩa mũndũ, na ngiuga gũtirĩ hĩndĩ ũkoimagara gũthiĩ kũinamĩrĩra mũthuri wĩkĩraga mĩbuto ũrĩa njĩkagĩra akũhe wĩra. Ameni. Amen. Ĩĩ, ũguo na wanginya nĩ wega kuga ciugo icio Ngai nĩ aciumire thutha. Nwanyita ciugo icio Ngai agĩciuma thu, na rĩu hau nĩho Ngai ekĩte atĩa. Ũguo rĩ, wahanda mbeũ njega rĩ, no nginya ũgethe. Wahanda mbeũ njega, no nginya ũgethe. Na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũthuri wakwĩrire atĩrĩrĩ, ĩragĩthire atĩrĩrĩ, nĩwe tũrorete tuone ũrĩa egwĩka, tuone akĩbacania wĩra wa Ngai. Mũthuri mũkũrũ. Na no mũthuri mũkũrũ. Agĩkũhũrĩra thimũ agĩkwĩra rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmenya kana gĩthirĩ nĩ mũndũrũme, tunangoja angushe kazi ya bwana hivi. Na nĩ mũthuri mũkũrũ, warĩ na 72 years by then. No ngagoca Ngai nĩ tondũ wa rĩrĩ wa wega na ũtugi wake. Amen. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtigĩra kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ Ngai witũ ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai witũ ndaremetwo nĩ ngoro ici na meciria maya. Na indo cia Ngai rĩ, citirĩ moko-inĩ maitũ, ciĩ moko-inĩ make. Twĩtagia kĩrĩa twabatara. Twabatara kĩna, tũgetia tũkaneo. Twabatara kĩna, tũgetia tũkaneo. Andũ arĩa maigaga irio birinji rĩ, marengaga tũnini tũnini. Wakwa Ngai ndũngĩnengerwo ciothe cia kũiga birinji, nĩ ũkagĩa na hĩndĩ ya kũgĩ Ya kũgĩra. Ya kũgĩra thito. Yes, ya kũgĩra thito. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai. Daudi arutire wĩra ũyũ na ngoro theru, nayo State House rĩ, yarũgamĩire moko-inĩ make. Ciana ciake rĩ, ikĩgaithĩrio, no cia Saũlũ hatirĩ wagaithe, tondũ ithe rĩ, ahandĩte mbeũ njũru, tondũ ithe ahandĩte kĩũnũhu, ithe ahandĩte ũragani, ithe ahandĩte ũici, kũnyarara maguta ma Ngai, nĩcio Saũlũ ahandĩte. No Daudi rĩ, akĩhanda mbeũ njega ya kwĩnyihia, gũkirĩrĩria, gwathĩka. Wathĩki ũcio wa Daudi na kwaga kũũraga mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, ũthamaki ũgĩthiĩ nginya generation to generation ya nyũmba yake. Ona ũmũthĩ andũ arĩa moimĩte thutha Daudi rĩ, mateithĩkaga mũno ona ũmũthĩ ũyũ Isiraeli. Yes, tondũ nyũmba yarathimĩirwo ũndũ mwega yekire o kwaga tu kũũraga maguta ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Yes. Wow, Ngai witũ atũteithie na arohingia, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 19. Twambĩire mũhari wa mbere rũcinĩ, rĩu tũrerekera mũhari wa 11. No mwaka na 2 na 2. O na 2. Rĩu tũigue. Mikali. Twĩ thĩinĩ wa First Samuel chapter 19 verse 12. Mikali agĩgĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ, agĩthiĩ akĩũrĩra. Akĩhonokia, akĩyũrĩra, akĩhonokia. Mũtumia. Mũtumia. Na Akĩmuoya. Material wife. Yes, nĩ wife material. Ĩyo nĩ wife material biũ. Mwanjũragĩra mũthuri ndigwo na kababa ũhanaga atĩa, ona rũracio nĩ ũkĩrĩte. Akĩmũikũrũkia. Amũingĩrĩirie ndirica. Kwĩrĩ twathomire ũhoro ũyũ njatha-inĩ, ngĩra kanitha wa Ngai, nĩ ũraimagine mũthamaki mũitĩrĩrie maguta akĩhaicĩra ndirica oetwo nĩ mũtumia amũkinye ciande, tondũ nĩ tũtirica tũrĩa twakagwo harĩa igũrũ twa mbaũ. Akĩmwĩra, "Nginya haha, mũndũ wakwa, ũtagarare harĩa nĩ ndera ngombo ĩige ngathĩ, ũharũrũke nayo wĩyumĩre." Nĩ egũcoka akoya kĩmũhianano agagĩkomia mũtwe-inĩ wa guoya. Orio Daniel Daudi ekwo, akiuga nĩ mũrwaru, tondũ arenda kũmũhonokia, akiuga nĩ mũrwaru. Koguo nyona mũtumia akĩmũharũrũkia rĩ, already acio marĩ gate nĩ maingĩrĩte na main gate. Ĩĩ, nĩ maingĩrĩte, nĩ mokĩte biũ, na ũmenye nĩ mbũtũ ĩtũmĩtwo. Mbũtũ nayo ĩnyitanagĩra na andũ arĩa mora, na hationaga mũndũ wa gũkararia mũthamaki, hationaga. Nĩ ndĩtigĩrĩte Sifura na Pua. Nĩ gũkararia. Nĩ atumia no magĩkararia mũthamaki. Ũmũthĩ ũyũ mbũtũ ĩrĩa Ona ĩtũmagwo Shadrach, ĩkoraga Meshach na na Abednego Abednego nĩ makararia. magĩkararia Danieli. mũthamaki. Anyita no tamba weheria atao nĩ arũme, arũme arĩa arũme ki ihinda rĩrĩ rĩ matũmagwo makoragane, mathiaga kũragana nĩkĩ? Matingĩkararia moige ĩhĩ. Arĩa matũmagwo nĩ ahunjia mathiĩ makang'aũranie wĩra wa Ngai rĩ, matingĩkararia. Ndũmenye atumia mwĩ mbere, tondũ nĩ kũrĩ thĩinĩ wa Bibilia athamaki makararirio nĩ atumia aya Erĩ. Erĩ. Ũguo mũtumia e hinya. Onake ũyũ mwarĩ wa Saũlũ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ, agĩkararia ithe, akĩonda kũnjũragĩra mũthuri, akĩmuoya, akĩmũhaicĩria ndirica, akĩmumia na nja. Githĩ to taguo Paũlũ ekirwo? Paũlũ aikirio gĩkabũ-inĩ kĩa marigiti, gĩkĩ gĩkoragwo gĩtumĩtwo na gĩkũnia kĩa makongo, aharũrũkĩirio mbawa-inĩ, tondũ kĩruka kĩa ũnũhu gĩethaga kũraga maguta ma Ngai, gĩethaga kũnina maguta ma Ngai na ihonokero rĩa mũndũ wa Ngai. Nderire kanitha wa Njatha-inĩ ũyũ rĩkoragwo rĩ karima kaigana ũũ, kanyamũ kanini mũno harĩa Ngai egũkũhonokeria. Mĩtego ĩkoragwo ĩigĩtwo, mũtego ũkaigwo haha tondũ nĩ ũramenyeka nĩ ũragerera ho. Wanyita ngari yaku ĩgĩthiĩ gũkinya haha rĩ, ĩgatũrĩka kũgũrũ. Anake magoka, "Marĩ marĩ tũgũteithia atĩa?" Ah, nĩ kũgũrũ yatũrĩka. Ũkambĩrĩria kũnegena, "John ndanarora ngari ĩno." Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtego weka atĩa? Kũgũrũ gũkũ gũgĩcenjio. Rĩu tũkiuma kũrĩa guothe tũthire kũnyua maguta. Twariganĩrwo nĩ kũnyua haha. Ĩĩ. Mũtego ũyũ ũgĩcenjio, magakorwo nĩ manoga, maka, "Ah, ũcio nĩ athire akĩhĩtũka haha thaa 4:30. Okay, reke tũthiĩ tũcokie riboti." Ũgoka ũkahĩtũka na magakora ngari yũmbĩrĩirwo nĩ anake ĩgĩcenjio kũgũrũ, na tondũ we wĩ mũthamaki rĩ, ngari yaku no ngĩgĩtũrĩka kũgũrũ. Maka, ah, Koguo o ũndũ Wĩ gĩtũmi. Gĩtũmi, wĩ mwega kana wĩ mũru. Nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ta rĩu tumire haha nĩ mwana tũratwara thukuru na betũrũ ĩ haha, twariganĩrwo. Nĩ story. Nĩ story iria ũheaga mwĩna kabegũ gũthiũrũrũka ũguo, gũthiũrũrũka ũguo kũrĩa guothe tũthire, tũgĩcoka gũthiĩ harĩ ũndũ mũru Ngai athengirie. Ndũkana complain nĩ ũndũ Mikali ahaicĩirie mũrũme ndirica, tatiga ũigue ũrĩa ekire o gĩtanda kĩrĩa Daudi No akomaga. kuoneke atumia tacio ona tũrerwo nĩ Irene Kamau na Rahabu. Ndarutire athigani a Jericho. Athigani a Jericho. Yes, kwĩna atumia aingĩ ngatha makĩrĩte arũme ihinda rĩrĩ. Ona Abigail nĩ ahonokirie mũthuri wake. No thutha wa thikũ 10 mũthuri nĩ akuire, nĩguo maandĩko moigaga. Tondũ nĩ anyararire maguta ma Ngai. Ngai ndangĩarekire atũre Nabali. Na onawe ũkĩra kĩrĩtwa Nabali, githĩ ndũrona kĩrĩtwa bane ĩkĩ mũndũ kĩritu? Ngai ndangĩarekire rĩtwa rĩu rĩtũre tondũ wa kũnyarara maguta. Na kwanja rĩrĩa aranyarara maguta ma Daudi nĩ rĩrĩa me ma mũrugano, nĩ rĩrĩa areta Ngai igũrũ rĩkahingũka. Rĩrĩa wĩ under heavy anointing, ndũkanorote mũndũ wa Ngai, ndũikaraga, ndũikaraga, nĩ Ngai ũkweheragia, tondũ Ngai angĩaga gũkweheria, andũ nĩ mekũrũmĩrĩra mũtugo ũcio wa kuorota, wa kũnyarara, wa kũhũthia. Yes. Ngai arotũteithia na tũririkane na twĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Ke twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri ya gũtũririkania mahoya mũthenya wa Sunday. Tũragwĩtĩra mahoya ma gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũcoke kwĩ our producer John Kush kana Jethro nĩgetha atũhe ndũmĩrĩri ĩyo tũgũcoka tũcokererie. Amen. Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Thaburi 9 kwambĩrĩria 1. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia. Makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo. We nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo Februari kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Mothe ndanahoya Ngai wakwa nĩwĩkaga, nĩguo Jesũ nĩkĩo ndoiga nĩ wega, nĩguo Ngai mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega, mbere yaku Baba. Ũtungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twanenehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa Februari tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ Ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete. Nĩ ũhihinyĩte. Ũgathondeka. Nĩ ũthondekete. Ũkandura. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai. Wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte. Ũthondekete. Nĩ ũthondekete. Ũkandura. Ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, Ngai. Wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ. Nĩ ũhihinyĩte. Nĩ ũthondekete. Nĩ ũthondekete. Jehova. Ũkandura ũkandua Ngai Ĩrorera. ũkĩrĩa ũngĩenda. We. Ngai wĩ mũhihinyi, Mũthondeki wa wĩ rĩũmba. mũthondeki, Na maũndũ. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tarora. Nĩ ũhihinyĩte. Ũgathondeka. Nĩ ũthondekete. Oh. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩ mwako waku. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũngĩenda. Ndoiga wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wow. Amen. Amen. Thank you. Wĩ mũhihinyi. Wĩ mũhihinyi. Daudi ahihinyĩtwo ĩ nĩ Saũlũ ĩ akĩenda kũmũgera ngero. Ũguo no ũhihinywo nĩ Ngai akĩenda gũgũteithia na Ngai akĩenda gũgũtua kĩrĩa Kĩamwĩtire Selahamalekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũtura ũkĩmũthondeka na Amen. Ũgĩtuĩka mũthamaki koguo gũtirĩ Ũguo agereirio moko-inĩ ma Saũlũ. Ĩni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saũlũ nĩwe warĩ gĩboko kĩa Daudi. Ĩĩ. Koguo harĩ mũndũ mũikaranagia nake agakũiga raini. Nĩwe ũkoragwo wĩ kĩboko. Yes, Ngai akamũhũthĩra. Nake agakua tene. Nĩ thĩna wake. Rĩu thĩna nĩ hau. Agakua tene. No nĩ tondũ ataiguaga Ngai. Tondũ no nduĩke gĩboko kĩega, ngũtirithie, ngũrĩithie wega, ngũrore wega. Nĩguo. Githĩ tiguo? Tũikaranie nawe wega. No nĩ kũrĩ mũndũ ũtuĩkaga kĩndũ kĩũru. Na nĩ ma. Amen. Amen. Koguo no nduĩke mũrĩithi mwega. Ngai no anyongerere Good matukũ. servant. Tũtirithanie nawe ihinda rĩnene. No watuĩka mũrĩithi mũru kana nduĩke mũrĩithi mũru kana ũrĩa ũngĩ atuĩke mũru Ngai agatinia Nĩguo. ihinda rĩu. Koguo Twatigĩrĩra Daudi nĩ aikũrũkio. Nĩ Ĩĩ, nĩ aikũrũkĩrio ndirica mũtumia. nĩ mũtumia. nĩwona nĩ wega anga gũgĩthiĩ tizi tondũ rĩrĩ rĩu kũngĩha no hote gũgũikũrũkia gũkuoya igũrũ. Ona tiwe ũkoragwo ũkĩoya mũndũ. Nĩ hinya wa Ngai wongagĩrĩrwo. Amen. Tondũ rĩngĩ no ngorwo rĩngĩ na tũkiro tũingaingĩ. Ĩĩ. No hinya wa Ngai nĩguo ũrakuoya. Agakũgereria moko-inĩ ma mũtumia, agakũgereria ndirica. Na nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, atumia arĩa me haha a Theophilus Church no mahane mũtumia ũrĩa wetagwo Mikali. No mahithe athuri ao kana nĩ kũmanĩka moragwo magae mĩgũnda. Ima. No mahote kũhitha athuri ao moige mũtikũmũraga ngari ĩno nĩ itũ nake twendete nake. Ta hebe hebe. Hebe hebe kũraga baba. Manyitanĩire airĩtu atatũ na nyina kũraga ithe nĩ tondũ wa indo. Ariũ na arĩ ithe witũ no ũhote kũhitha mũtumia waku, no ũhote kũhitha mũthuri waku, no ũhote kũmũikũrũkĩria ndirica. Kwĩna atumia ngatha ta aya, kwĩna atumia mangĩoneka ta aya. Mikali mwarĩ wa Saũlũ ũrĩa ahonokirie mũthamaki akĩrega na mũthuri wake na nĩ ithe wamwĩtagia. Ũguo na Mikali rĩ ndarĩ mwaganu tondũ nĩ angĩoigĩte atĩ reke onoragwo njethe mũthuri Ta ũngĩ. ũrĩa etagwo atĩrĩ wa Samson Delila. Delilah. Ũguo nĩ Challenge. nĩ Ngai ũkũhonokagia. Nĩ challenge. Ũyũ nĩ mũthamaki nĩwe wambĩrĩirie nĩwe wonirie Paũlũ kũgerera ndirica nĩ kũgeragwo ndirica kweha. Akoimĩra ndirica mũndũ wa Ngai kwĩhaga ũteng'eragio rĩngĩ ũkoimĩra ndirica. Ithuĩ ndũrona kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgacoka ũkona reke njoke ngahurũke. Ndikwenda gũthiĩ na kũu ndĩrathiĩ tondũ roho wa Ngai nĩ arakwarĩria. Roho wa Ngai nĩ arakwĩra tiga kũgera njĩra ĩno, gerera njĩra ĩno. Wanyita. Na andũ acio a gũthiritani mũndũ makoragwo kuo. No mũndũ wa gũthiritani wa maka kĩmako kĩu gĩcokaga kũrĩ we. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ marwarĩte mĩrimũ ya gũthitũka ũrigagwo nĩkĩ. Atĩ araikara agathitũka tondũ meciria maramwĩra ĩ ndekire atĩa, he thakame ndaitire ĩtagĩrĩire, he mũndũ ũthitũrire ũtagĩrĩire. Mũrimũ ũcio ũcokaga kũrĩ we. The time wamakio nĩ mũndũ akwandĩkĩra message njũru kana akũmakia akwa nĩ ndakuona, kũmaka kũu gũcokaga kũrĩ we na gũcokaga kũrĩ we kwĩ mũrimũ. Na nĩ mĩrimũ ĩrĩa yethagwo na ndĩoneke no mũndũ nĩ mũrwaru na ena ruo. Ũguo nĩ gũkuoneka atumia ngatha megũkua athuri na gĩkabũ kana mangĩhonokia wĩra wa Ngai. Atumia mangĩhonokia wĩra wa Ngai. Atũmwo mahonokirie Paũlũ tondũ arĩ ũmwe wao na ũmenye nao mamuoheirie mũrango-inĩ wa Jerusalemu. Koguo bishop nĩgetha andũ moragane rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo ũhingũrĩte mũrango tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa hothe ũthiaga. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa wothe ũkoragwo ũgĩka. Niĩ nĩ njũĩ income yaku, nĩ njũĩ tũindo twaku, kila kĩndũ gĩaku nĩ njũĩ. Ngũĩ mũno makĩria na nĩ ngwĩraga ũkahe gĩtĩo na ũkauga Ngai andathime tondũ ngũĩ gũkĩra Waithĩra. No ingĩũria ũhoro waku niĩ nĩ niĩ ingĩruta ũhoro waku. Koguo nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũmwe ũkue, especially couples, nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo ũrutĩte wendetie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ah, hau rĩ, ta reke ngũteithie kũringana na wĩra ũrĩa tũraruta tũhetwo nĩ Ngai. No ngue ona ũtanyendetie ona ũnjũĩ, na njũragwo ona ũtanyendetie ona ũnjũĩ. Ndingĩenda gũkũigĩrĩra mũrigo njuge atĩ ĩĩ no nginya mũndũ akue tondũ nĩ oragithirio nĩ mũndũ, tondũ mũndũ nĩ Ngwaragia in terms cia andũ andũ arĩa ũigua nĩ moragwo. Andũ arĩa ũigua nĩ Aingĩ ao moragwo. andũ arĩa aganu rĩ, moragithagio nĩ andũ, nwanyita? No nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ no ĩkinye ũigue atĩrĩrĩ, gĩthirĩ na kũng'athia gwake rĩ, akorwo betũrũ-inĩ, tondũ ta rĩu thimũ ici na ngari iria twĩ nacio cia mahinda maya rĩ, ĩrekondaga maũndũ mothe, na ĩkĩrekondi maũndũ mothe rĩ, nĩ waves na nĩcio cia andũ aya, wanyita? Githĩ na frequencies icio ithiaga no igũtrakio harĩa hothe ũrĩ. Ũguo ringĩ ona no ũkorwo ndũrĩ ho ũndũ-inĩ ũcio, ona nĩ no ngorwo ndirĩ ho ũndũ-inĩ ũcio, no nĩ wĩkĩkire na wanyitũkio, wanyita, na wagerwo ngero, na tũtingĩkĩnyitũkio na tũtikũragwo, tũtikũgerera ruo-inĩ rũu. Ithuĩ nĩ kũrutana tũrarutana, na mũndũ ũcio agakorwo nĩ ma ndoĩ. Tũngiugĩra haha atĩ nĩ ma kana mũndũ nĩ ũĩ hĩtie thiĩ, ũngĩnengera mũigai witũ gĩthiri wa ũngĩ, ingĩnengera Ruben wa Wangarĩ wa ũngĩ. So ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka ũgĩ ũrĩa wĩkuo rĩu rĩ, andũ no maturakĩrwo kũndũ o guothe na andũ no manyitũkĩrio kũndũ o No guothe. Ndĩrauga ngũragia atĩrĩrĩ, nĩgetha gĩkuũ gĩkĩ gĩa kũragana gĩkinyanĩre, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe Ĩ, gũtiagaga ũkoragwo ũhingũrĩte mũrango, mũndũ ũĩ mũndũ. Ĩ, gũtiagaga mũcariti, gũtiagaga mũndũ ũmwe mũcariti, gũtiagaga mũgũkunyanĩri, ona nĩgetha gĩkuũ kĩa Jesu Kristo gĩtuĩke complete, atĩ oragwo nĩ thĩ na aregwo nĩ thĩ, kĩahĩtũkĩire moko-inĩ ma Judasi. Mathĩnjĩri Ngai. Mathĩnjĩri Ngai, ĩĩ. So ũguo ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũguo, no Ngai nĩ atũteithie tũgĩe na andũ ogĩ ta Mikali. Tondũ Mikali angĩaneanire Daudi wega. Kahora na nĩ ũĩ Mikali he maandĩko mandĩkĩtwo, nĩ ngũrora nĩ ha. Nĩ Ngai wamũteithirie, na ũmenye gwa ithe kwarĩ kwa ngai cia mĩhianano, tondũ kĩmũhianano gĩkĩ ahikĩte nakĩo rĩ, nyonaga ta ahikĩte nakĩo gĩkĩ gũthiĩ gũkomia gĩtanda-inĩ, nĩkĩo rĩu ahikĩte nakĩo, aingĩragia ta ndarĩ ho ti ahikĩte nakĩo, tondũ nona nĩ kĩmũhianano woire. Kĩrĩa rĩcoete. Ĩni. Kĩrĩa rĩcokuĩrĩire mũkĩra wa barabara, ndangĩatwarire gĩkai kĩa mĩhianano gwa Iburahĩmu. Ndangĩakĩingĩririe. Gĩkuũ kĩa Rachel yarĩ premature death. Na Ngai arĩ athikirwo strike death. mũkĩra-inĩ wa barabara. Ĩrĩ na mĩhianano yake. Nginya Jakubu agĩkinya handũ akĩhera, akiuga kwa goro maũndũ ma marangora nĩ gũthika Rachel mũkĩra-inĩ wa barabara. Nake rĩ, ũririkane nĩ oigire atĩrĩrĩ, Rachel arĩ mũhenania tondũ wa ngai cia mĩhiana. Na Daudi, Jakubu nĩ augĩte ũrĩa ũkũnyitwo na gĩkai kĩu arokua. Nake Jakubu agĩkĩra hinya, tondũ ndeciragia mũka nĩ mwaganu, ndeciragia mũka nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũka wa Jakubu ndahanaga Mikali. Nĩtwanyitanĩra? Akiuga arokua, na ũmenye ũyũ nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai. Agĩconfirm, akiuga ũiga arokua, ĩ, arokua biũ, akue biũ, akĩũraga mũka. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũtikũbatara kugaga cindwe, tondũ wahota gũkorwo nĩ mwana waku ũrera cindwe, kana mũthuri waku ũrera cindwe, kana mũtumia waku ũrera cindwe. Githĩ gũtirĩ hĩndĩ wangiririe biũ na ngĩkira harĩa njatha-inĩ, tũkorete andũ aya marugaga tũmagũrũ tũigangiũ, tũmara John year 6. Arĩ class 6 kana arĩ class 5? Ngarĩ class 5. Ngĩigua Ngai, rĩu andũ aya rĩ, andũ aya matiheaga andũ gĩko mũno, mara macio matirathambio wega. Ũkĩnjĩra kira, ũngĩkora John waku arĩte raini atinĩrio maithano ma kĩbaũ na kũgũrũ kwa ngũkũ. Tũkĩambia gũcitherithagia. Tũkĩambia rĩu gũcitherithagia, tondũ nĩ tuona rĩrĩ, mwana ũyũ ona ciana iria ingĩ ciarĩte raini hau mara maithano, kũgũrũ gwa ithano na gakima nĩcio iramũkenia, na ararĩa goka akĩhuraga na ndarĩ handũ ararwara. Kĩambia gũgĩcitherithagia ũguo, ndũkanacirume, ndũkaneke ũndũ, tondũ weka wega githĩ gũtigĩtuĩkaga nĩwe weĩka, na weka ũru nĩwe weka atĩa? Weĩka. Nowe weĩka. Ũguo nĩ kuoneke atumia mekũhana Mikali. Tũthiĩ na mbere. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu kamũraini ga 13: nake Mikali akĩoya mũhianano wa kũhoya Ngai naguo, akĩũkomia ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩiga mwĩtiro wa guoya wa mbũri mũtwe-inĩ waguo, akĩũhumbĩra na nguo. Nĩ kĩrĩa tũgĩtaga ũmũthĩ ũyũ Na nguarũ. Kĩndami kĩu, kĩndami gĩkĩ gĩkoragwo na mũtwe wa mũtumia gĩkĩrĩtwo gĩcuĩrĩ, koguo mekĩraga kĩu kĩa mbũri, nĩkĩo gĩaigirwo hau ũguo. Nĩkĩo rĩu agĩtirania na nĩkĩo mũhianano gĩeka atĩa ũguo. Na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũndũ mũgĩ. Ta reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini gakĩ ka 14. 14. Nake Saũlũ arekia andũ makanyite Daudi rĩ, mũka akiuga atĩrĩ, "Nĩ mũrwaru." Nĩwona, akiuga nĩ mũrwaru. Ũyũ nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma. Kamũraini ka 15: ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi, akĩmera atĩrĩ, "Mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũũrage." Atĩ mathiĩ mamuoe na ũrĩrĩ, maigĩrĩre ũrĩrĩ ciare Daudi etoro. No menya angĩrota tarĩ gũtubĩra aratubĩra oye, na niĩ rĩ, ndĩrarotaga njoetwo ĩ. Iroto ingĩ wonaga andũ makĩrota rĩ, nĩo matũmaga marote. Nĩ wona ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngorwo itarĩ na wendani rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, kana ta thani iria ihũrithanagio ikagamba kĩ? Karagaca. Karagaca. Wendo ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ rĩ, nĩ wendo wa ũmũndũ. Batarĩ mũtumia ũyũ arĩ somehow na mĩhiũkĩre. Na mĩ Tondũ rĩ, ta wĩcirie ũire ihinda rĩigana tenyereire gĩkai kĩu. Gĩkai gĩkĩrĩa kĩu ihenya. Kĩndami kĩu akĩrehaga ihenya, gĩkomagie haha, akĩrehaga gĩcuĩrĩ akĩmwĩkĩra. Kĩwigi Daudi nĩ ekĩrirwo kĩwigi mone tarĩ o Koguo Daudi. Arĩ na njuĩ, akoragwo na njuĩrĩ. Nĩguo. Arabu rĩ, nake ithe rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, "Nĩ mũrwaru." Ĩĩ, wĩtĩkie roho wa ũragani nĩ ũnungĩte rĩu biũ harĩ Saũlũ. Mũtikae kũmũragĩra gĩtanda-inĩ kĩu. Nĩ nĩkĩ agiragĩrĩria? Bedroom ya mwarĩ ndĩkae gũthata na ndĩkae gũthaha, atĩ nĩ kuoraganĩrwo, nĩgetha atherio one mũthuri ũngĩ. Kĩu nĩkĩo agiragĩrĩria Saũlũ. Akiuga, "Mweheriei kũu, muoei na gĩtanda kĩu, mũthiĩ mũmũrehe ndĩmwĩyũragĩre gĩtanda-inĩ kĩu," tondũ nĩamenyaga Mikali rĩ, nĩegwetha gĩtanda kĩ no ko mamũragĩire gĩtanda-inĩ kĩu, angĩarumithirie kinya rũciaro rwa mwarĩ. Nĩkĩo igakĩrutwo nja, Kuma marutwo. Kĩambĩrĩria ndendaga Mikali ahikio nĩ Daudi. Ĩ, ndendaga. Nĩ harĩa arĩtie watho ũrĩa arĩtie. Wow. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo gĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kuoya kĩrĩa, koguo ũguo nĩguo Ngai atwĩkaga. No nĩ mũtumia ũyũ oya kĩndami gĩkĩ akĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ, rĩrĩa mbara yeha, Ngai nĩ atũgarũraga. Ngai nĩ atũgarũraga. Thũ igoka ikauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, igatũmwo thũ ikerwo thimũ ikie ũrogi TV-inĩ ya Theophilus. Nĩ hĩndĩ Rachel marahunjia na gĩthĩrĩ wake, no oka ndegũtuona. Ndangĩtuona. Koguo Ngai nĩ Ithe rarikane harĩa watũrire, nĩ kũrĩ mathiaga magacorera ta maitho hau ũguo TV-inĩ, magathigitha. We ndũkona rĩngĩ na magaroka kumbũra. Ithuĩ tũgeretie nginya kũmũthigitha maitho, mũtirathigithĩka. Tũmũgeretie nginya kũhuha mũngũ ũrĩa tũmbũraga, ona angĩ TV kũhaka gĩko, tondũ wa ũiru. Makona nĩ wega ona makĩhorie, makona nĩ wega njĩra ciothe mangĩgera, no Ngai nĩ Ngai. Atũhithaga ũguo. Ngai agakũhitha, Ngai Koguo Ngai akahitha. arogocwo nĩ moko marĩa arĩ na reka ithuĩ na andũ aya a Ngai, ndungata cia Ngai, tũgwe moko-inĩ ma andũ arĩa mena tha ta Mikali wa Saũlũ. Andũ arĩa Ngai mana twanakorwo moko-inĩ mao, marĩ na ũhoti wa gũtũhinya matũrage ta kĩhuruta, but magere Ngai ndetĩkĩrire. Ngai ndetĩkĩrire. Nĩ Ngai ũgitagĩra andũ. Na rekei ndĩmwĩre, korwo caitani no orio, mathiko ma mũndũ wothe mangĩrĩ ma Saturday. Ũrĩa ũngĩcererwo nĩ mũtungatĩri. Ĩto Satani nĩguo andũ matarĩ busy. Tondũ Caitani endaga kĩndũ gĩothe kĩtanĩtio na Ngai gĩkue gĩthire. No Ngai nĩ atũgitagĩra, Ngai nĩ atũrũagĩrĩra, Ngai nĩ atũtharaga na Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Reke tũthome O Ngai arotũteithie na atwĩke wega. Nĩguo. Na ona ithuĩ Ngai arotũtua ũrĩa Mariamu atuĩkire. Akĩrwo akĩhokerwo gũtuĩka gũkua mũhonokia. Nĩguo. Tũrotuĩka ahonokania. Nĩguo. Tũkue ihu rĩu rĩa ũhonokania. Rĩa kũhonokania. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai atwĩke wega. Amen. Tareke tũthome kamũraini ga 16. Amen. Nao arekio acio matonya nyũmba rĩ, ũthikĩrĩrie, makĩona nĩ mũhianano wa kũhoya Ngai naguo ũrĩ ũrĩrĩ, na mwĩtiro wa guoya wa mbũri wĩ mũtwe-inĩ waguo. Nĩguo nĩ matonya. Tareke tũcokere verse ĩyo. Verse 15. Reke tũcokere kuma 14. Nake Saũlũ arekia andũ makanyite Daudi rĩ, mũka akiuga atĩrĩ, nĩ mũrwaru. Tũnyitithanĩrie na 15. Ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi, akĩmeera atĩrĩ, mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũũrage. Twanyitanĩra 16. Nao arekio acio matonya nyũmba rĩ, makĩona nĩ mũhianano wa kũhoya Ngai naguo ũrĩ ũrĩrĩ, na mwĩtiro wa guoya wa mbũri wĩ mũtwe-inĩ waguo. O rĩu haha nĩ harĩa mathire kwĩ Saul makĩheana riboti, magĩcoka gũcoka. Magĩcoka gũcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, mũtingĩamũtiga, thiĩ mũmũrehe na gĩtanda gĩa ndĩmwĩũragĩre, tondũ anungĩte o kũũragana. Roho wa Saũlũ ũranunga o kũgera ngero, ũranunga o gũita thakame. Na nĩguo Ũranunga o oragĩtie kũnina. andũ aingĩ rĩ, ndaiganĩire ataitĩte thakame ya Daudi. Ngai arogiria andũ a gĩthemba gĩkĩ macaũrũ marĩa marabanga na kũragana na Nĩguo. kũnũhana. Ngai aroharagania meciria mao. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũrĩmi ga 17. Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ, wahenia ũguo nĩkĩ? Wareka thũ yakwa ĩthiĩ yahonoka? Mikali agĩgĩcokeria Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, anjĩrire atĩrĩ, reka ndĩthiĩre, kaĩ ngũgĩkũũraga ngũgĩkũũraga nĩkĩ? Nĩũigua Mikali akiuga Saũlũ anjĩrire reke ndĩthiĩre. Reke niĩ ndĩthiĩ. Nake Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ, wahenia ũguo nĩkĩ? Nĩ Saũlũ woririe ndota yake. Ĩĩ, wahenia ũguo Wareka nĩkĩ? thũ yaku ĩthiĩ yahonoka nĩ yahonoka. Mikali agĩcokeria Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, anjĩrire atĩrĩ, reka ndĩthiĩre, kaĩ Ngũgĩkũũraga ngũgĩkũũraga nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, Daudi Saũlũ ndangĩete Mikali ndangĩetĩkĩire Saũlũ eke atĩa? Oragwo. Onake to kwangĩaroganĩirio ha tondũ nĩ mbara ĩngĩagĩire. Kana tiguo? Reke tũthome kamũraini ka 18 na ngwĩciria nĩ tũratwarana hamwe andũ a Ngai. Nake Daudi agĩkĩũrĩra akĩhonoka agĩthiĩ gwĩ Samueli. Haha nĩho rĩu tũrĩ. Agĩthiĩ gwĩ Samueli o kũu Rama. Akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa Saũlũ amwĩkĩte. Nake we mwene mena Samueli magĩthiĩ gũtũũra na na Iothu, itũũra rĩa na Iothu. Rĩu mbara nĩ yeha. Mbara nĩ yeha. Nĩacoka Rama. Nĩona reke njokerere mũciari wakwa wa kĩroho. Na noĩ rĩu haha nĩgetha acoke Rama kwĩ Samueli rĩ, nĩho akũranirie atĩrĩrĩ, ndecoka kwĩ Mikali. Ndangĩcoka. Ndecoka bedroom yake. Na ndangĩthi kũhũra ngita kũrĩa kwa Saũlũ. Kwa Saũlũ. Na ndecoka kwao tondũ Saũlũ rĩ, no igua nginya Samueli nĩ etigagĩra gũthiĩ gwa kwa Daudi. Kwa Daudi, kwa Jesse. Saũlũ ndakaigue. Koguo nĩ amenyire ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ. Na nĩho amenyire ngũrĩra kĩgongona-inĩ. Na ndathihe mũciari wakwa wa kĩroho. Wa kĩroho. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Hau nĩho gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Ũkona rũgendo nĩ rwaritũha, thĩna nĩ waingĩha, ruo nĩ rwaingĩha, ũgacoka kĩgongona-inĩ. Ũgacoka kũrĩ mũciari waku wa kĩroho. Ruo rũtambĩte mũno. Na hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kwĩitũrũra harĩ we, Nona ara akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa Saũlũ amwĩkĩte nĩ kwĩitũrũra. Akĩmwĩra niĩ ndĩna thĩna, ngereire ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa Saũlũ, ngereire thĩna-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ. Ona ndamũhũrĩra ngita ngoma rĩu itirahorera. Ti rĩrĩa ndamũinagĩra rwĩmbo rũmwe agakoma. Rĩu ona ndaina ithatũ araigua kũnjũra. Angĩrithĩtie, nĩ rũgano, angĩrithĩtie akangĩrithia nginya kwa mũka wakwa. Mũtumia wakwa mwarĩ Samueli ũigue, nĩwe ũrekire gĩko gĩa tha, aranyumĩria ndirica. Ndĩrona hakũrĩ ndĩhonokie. Na rĩu ndehonokia mũtungatĩri mũthĩnjĩri Ngai, baba wakwa wa kĩroho, ndehonokia ndoka moko-inĩ maku. Nake Samueli akĩmenya ti kwega, akĩmenya no morire hamwe, mathiĩ makeikarie kĩgongona-inĩ, mathiĩ magetũrie kĩgongona-inĩ mathaithaga Ngai, tondũ nĩ mamenyaga Saũlũ nĩ mũragani, nĩ mamenyaga Saũlũ nĩ mũiti thakame, na kũrĩ andũ mategũkinya kũrĩa mabangĩte gũthiĩ gũita thakame nĩo megũkuĩra njĩra. Kũrĩ andũ mategũ succeed kũrĩa mabangĩte gũthiĩ kũragana matiĩkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai witũ nĩ atũhete rĩũrĩro kiugo-inĩ gĩake. Ngai witũ nĩ akũhete rĩũrĩro kiugo-inĩ gĩake. Saũlũ akĩitũrũra, nĩho haha ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, magĩthiĩ gũtũra Naiothu. Naiothu. Ũguo nake rĩ, eta mũ spiritual parent wa Daudi rĩ, nĩ amenyire tũtigũikara Rama. Tũtigũikara Rama. Tondũ ona Rama, Kwanja Saul nĩ so, nĩ so daring nĩ egũka nginya Rama. Na ũmenye gũkũ rĩ nĩ kĩgongona-inĩ, na gũkũ nĩkuo maingĩrire arĩa matũmwo makaingĩra makambia gũthioma, arĩa matũmwo makambĩrĩria gũthoma. Saul akĩigua ĩ ndĩratũma andũ mageka atĩa, nake agĩtwara akĩingĩra kuo akĩambĩrĩria gũthioma. Ngai arotũteithia. Tondũ kĩgongona-inĩ nĩ kĩrĩ na hinya wakĩo. Ta rĩu rĩrĩa network ĩrorire tũroreire kĩgongona-inĩ nĩguo no ũkaigua atĩrĩ kũndũ gũkũ kwĩna thayũ, kwĩna hinya wa Ngai, kwĩna ũtorania wa Ngai, kwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũkahoya Ngai ũkamwĩra ũrĩa ũrenda na ũhoro ũcio ũgakinya ha. Ũguo mbara nĩ inenehaga ũkorĩra kĩgongona-inĩ. Ti rĩmwe twanakorwo ona tũgĩtwo nĩ andũ ona ũtukũ, niĩ ndoka na bamĩrĩ yakwa tondũ ndona ũgwati wĩ mbere, ũkonaga andũ marakinya ona thaa 4 nginya thaa 5:30, ngakwĩra reke thiĩ ngathikĩrĩria ũrĩa andũ acio a Ngai maroiga, tondũ ũcio nĩguo mwĩhoko wao. Ũngĩaga kũmũhe mwĩhoko mũndũ ũcio nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũthira na nĩ egũtorio nĩ mbara, na nĩ egũtorio, na angĩtorio e moko-inĩ maku, akuire moko-inĩ maku, thakame ĩyo nĩwe ĩgacokerera. Atĩ mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra, age kũwanĩrĩra, kana mũndũ ũcio orĩre moko-inĩ ma mũrangĩri, orĩre moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Ĩ nĩũĩ ona kaba njugaga kaba mũndũ akue mũhoete, kaba mũndũ akue mũrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ wa gwĩthara na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Makĩmenya nao megũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naiothu. Na mathiĩ Naiothu mekire atĩa? No, Saulu no egũkinyĩria ũhoro nĩ Nyaheana. Nyaheana marĩ o kuo, maroima Daudi thutha. Nĩ tũmuonire Rama rĩ, no cai anyuire na indathi rĩrĩ na ekũnyuaga akĩhũgaga ũguo, mũnene witũ nowe wĩkuo, no maragwĩtigĩra. Anyuire cai arũgamĩte, oya magũrũ athiĩ na Iothu, andũ acio mekuo ona ũmũthĩ, mekuo ona ũmũthĩ, agũkinyia riboti, na makinyagia riboti njũru na njega, na nĩ makũheaga meciria, na nĩkĩo kũherithio oigire atĩrĩrĩ, ndũkanacuke itonga, tondũ nyoni cia rĩera-inĩ na mahuti nĩ makinyagia Riboti. Nĩ makinyagia riboti. Ndũkanacuke nginya mũthamaki, tondũ mahuti ma rĩera-inĩ nĩ makinyagia kĩ? Riboti. Riboti. Rĩu andũ aya rĩ, reke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ nĩgetha tũrĩkie haha. Ningĩ Saũlũ akĩheo ũhoro ũcio, akĩĩrwo ũũ, atĩrĩrĩ, Daudi e Naiothu o kũu Rama. Saũlũ, kamũraini ga 20, Saũlũ agĩkĩrekia andũ makanyite Daudi. Nĩwona nungĩte kũragana? Andũ makanyite Daudi. Haya, ũthikĩrĩrie ũrĩa gwathire. No rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii makĩratha mohoro na Samueli, Akarũgama amatongoretie rĩ, roho wa Ngai ũgĩkora ũnyite haha arekio acio a Saũlũ, o nao makĩratha mohoro. Mathire Naiothu, itũra rĩa Naiothu, o kũu Rama. O kũu Rama. Koguo rĩu Samueli nĩ kwehera eherire harĩa arĩ. Ta ũrĩa mũndũ agĩtũkora. Twĩ Kiambu. Thaa ici twĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ĩĩ, no nĩ Twĩ twehera o Membley. tũrĩ o Kiambu, no nĩ Membley. twathiĩ itũra rĩa Gĩthũngũri. Rĩa Gĩthũngũri. Ĩĩ, ũguo nĩguo hahanaga. Nao rĩ, roho wa Ngai ũgĩkora arekio acio a Saũlũ, nao makĩratha mohoro, makĩambĩrĩria kũratha. Aya nĩ ata megũcokia riboti, tondũ kwanja rĩ, mambire kũgega nĩ Samueli. Nĩkĩo ũrona maandĩko maroiga atĩ Samueli akarũgama mbere yao, kiugo gĩkĩagĩra, mahoya magĩthakara, magĩcerithĩria andũ aya matiacokirie riboti. Ningĩ Saũlũ akĩrekia gĩkundi kĩngĩ. Ta reke tũthome kamũnini ga 21. Hau nĩ ndagĩa na kĩndũ kĩngĩ. Niĩ mwenyewe ũkoragwo ndĩna kĩgongona kĩa Ngai. Ah, ndakorwo nguĩte Ngai, thũ yakwa ĩrĩa yũka kũnjĩka ũru nĩ ĩgũtorio nĩ wega wa Nĩ wega wa Ngai Ngai. thĩinĩ wakwa. Amen, amen. Tondũ through the anointing and speaking in tongues, ũrĩa andũ aya mathiomaga, mathiomaga, because they were Makĩaria. Kũratha speaking nĩ in kuga tongues. nĩ kwaria na thiomi. Makĩprofesayaga ithe tiguo? Obviously nĩgetha maprofesae rĩ, githĩ to harĩ o mwario wakĩaragio igũrũ rĩa Daudi koigua atĩ gũtirĩ mũguo wa mbarothaga gĩtũ Daudi ndũgũkua thĩinĩ wa ona rĩtwa. wateng'erio nĩ thũ, ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo. Maguta Ona thũ ici mau. kumĩte thutha, nao makiuga anga ona ithuĩ tũtigũkua. Na ithuĩ nao maguta marĩa marĩ na Samuel Amen. Within area ĩyo arĩ, Na iyo yatũmire andũ acio makinya kũu Samueli rĩ, makĩambĩrĩria kũratha. Koguo nĩ ndĩru tondũ ndatonya matatũ-inĩ tiyo ĩnjenjie, ndĩna kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũndũĩrĩra. Wagweta ũhoro wa matatũ rĩ, ndaririkana hĩndĩ ndetĩtwo mahoya na haha Jogoo Road nĩ mũthuri mũrata wakwa. Ngĩkĩingĩra matatũ cia buruburu, rwĩmbo rũrĩa ngari ĩyo yarĩ naruo, na ndarora mathaa rĩ, ngona ndĩ mũcerere. Ũcio nĩndakũhete rũgano rũu. Na ndĩ mũnogu, ngĩigua inegene rĩu nĩ rĩakira, nĩ rĩakĩra. Ngĩona ndĩraikanga mahorahorerie nyamũ ĩno rĩ, mekuga, "We mzee, hii haibebagi wazee, kama we ni mzee shu." Ithuĩ tiguo makĩaragia. Ngĩmenya ndikwenda kũrumithia andũ aya, tondũ ndikwenda kũmera mahorahorie marege ndakare. Ndirikanaga njikarĩte hau, ndaigĩire speaker yarĩ haha guoko, ngiuga mĩgambo ĩno ti yakwa na ndirenda kũmĩigua. Mageciria no kwĩnogora. Mĩgambo ĩno ti yakwa na ndirenda kũmĩigua. Ndakiria nyĩmbo ici ci ngari-inĩ ĩno nginya harĩa ngũcukĩra. Ndagĩka ĩyo Ngai akĩrehe andũ aingĩ makĩingĩra ngari o rĩmwe, ngari gũkũra ta kuma ta nginya ta harĩa kĩnanda gĩkĩamba nyowe gĩgĩkira. "Ĩ, ni nini we weka ngoma weka nini?" Nĩ kĩhoririo nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene hinya. Gĩathire gĩkĩ, ngari yathire ĩkĩnjiga, na tondũ tũimire tũrĩ aingĩ rĩu matiamenyire nũ. Harĩa ndoimire harĩa Hamsa rĩ, Jogoo harĩa Makandara rĩ, ngiumĩra hau stage ya Makandara, ngari ĩgĩkinya harĩa kĩnanda gĩgĩakana, tondũ ngũkĩohete ihinda rĩrĩa ndĩha. Na nĩho njĩraga andũ ũhoro wa ihoya rĩa until further notice, rĩkoragwo rĩrĩ ihoya very powerful. Ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka o nginya rĩrĩa mahinda marĩkinyanĩra, na rĩahoirwo nĩ Elijah mĩaka 3 na mĩeri ĩyo nĩ mũgwĩtĩkia kwĩ Ngai. Nĩ ithuĩ tũregaga kuoya manto ya wĩra wa Ngai ũrĩa yagĩrĩire. Yakirire biũ, makĩambia kuga, "Ĩhĩ, hũrĩra ng'ania, hũrĩra." Ndaigua makiuga, "Hũrĩra Karisi, ũmwĩre nyamũ icio aratwĩkĩrĩire gũkũ nĩ fake." Ngamenya ti fake. Karisi rĩu ningĩ nĩ akorio thĩna. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya indo cia ahũri biacara hĩndĩ ya Jona cioirwo igĩikio iria-inĩ. Tondũ kũrĩa matũmĩtwo, kũrĩa Jona atũmĩtwo ti gwĩkĩte atĩa? Ndathiĩ ngĩgĩkinya na ngĩcuka na makiuma tao nginya ka roundabout kũingĩra harĩa Royal Buruburu, ngari ĩyo ĩgĩkorwo nĩ njega. Rĩu Karici ndakoririo nĩ ndakoririo nĩ mbara, tondũ na korwo nderĩte Ngai atĩrĩrĩ, kĩnanda gĩkĩ gĩthũke gĩothe, no na nginya gwa Karici gũtingĩathire, tondũ ngĩathire kũharwo nĩ andũ acio. Ũguo nĩ wega kũgĩaga na faith na wĩtĩkio, na nĩ wega kũmenyaga mũgambo ũrĩa ũraria wĩ wa Ngai ndũragĩra. Na we mwenyewe ũkorwo kwĩmenya wĩna kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ waku. Wĩkũrane na wĩmenye. Kuaga kĩgongona kĩa Ngai, we mwenyewe ũkorwo wĩ kĩgongona thĩinĩ waku, ũkorwo we mwenyewe wĩ kĩgongona. Tondũ harĩa hothe tũrerwo, harĩa hothe tũgakinya, koguo tondũ twĩna kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, nĩkĩo gĩkĩ ũrona gĩcenjagia nginya nyũmba. Koguo gwaku nyũmba no gũtonywo nginya nĩ devil worship through presence ĩrĩa ĩ kũu, ĩmũhe discomfort until auge atĩrĩrĩ, ndigũikaraga, reke inyume thiĩ. Ndikwendaga gũikara. Yes, okorwo nĩ ngari, okorwo nĩ kĩ. Koguo tuhane ta Samueli, ndikuga tuhane mũno ta Samueli, reke tuhane ta Jesu ĩ. No rĩrĩ, ona ĩno yarĩ o ndungata ya Ngai, atĩ through ũrĩa arĩ Samuel, Daudi orĩra gwa Samueli rĩarĩ ihonokero through presence ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Samueli, ĩkĩtũma Saũlũ ndamũkinyĩrire rĩngĩ. Na arĩa moka kũgĩra Daudi mamũtware gwĩ Samueli gwĩ Saũlũ athiĩ Magucĩrĩrio. akũragwo. Hinya ũcio warĩ thĩinĩ wa Samueli ndũngĩamarekire metirie. Koguo ndaigua kũhoya Ngai na ndeithie niĩ mwenyewe, harĩa ndathiĩ ndatonya ngatuĩka ndĩ kĩgongona kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Ĩĩ. Ngai nĩ arũagĩrĩra maguta make, na Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake, na Ngai nĩ ahotanagĩra, na tareke hũthĩre kiugo kĩhũthũ, andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe. Ũmenyanĩte na Ngai wega, na ũtarĩ na nganja na Ngai, na ũtarĩ na nganja na ũrĩa wĩtĩkĩtie we na ũrĩa ũtariĩ, Ngai nĩ akũhotanagĩra, tondũ ithuĩ tũkorwo tũkĩenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai kuma ndagĩka neno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ ũririkana hĩndĩ twakomire barabara tũkiuma Eldoret? Na handũ hau harĩ horu mũno, tondũ nĩ handũ very risky. No Twathiĩte kuoya John cukuru. Ĩĩ, nĩ mathĩna marĩ maingĩ, no ũkĩnjũria atĩrĩ, haha nĩ tũgũkoma, ngĩkwĩra tareke nyume ngari ĩno. Kuma ngari gũthirũka ngĩo ndamĩtĩria raika kũmĩrangĩra, tondũ nĩ ĩthũkire na ndĩngĩthiĩ kũndũ. Na tũgĩkoma na kwanja rĩ, tũkarota o hau ngari-inĩ ĩyo tũkarĩrio nĩ Ngai. Arabu tũgoka Na tũgokĩrio nĩ nĩ barabara-inĩ. mũtumia tũtiũ kũrĩa umanire, iko mandazi na chai hapa, no ririkana? Na nĩ matwarĩ ahuti. Tũtiegũrire, tũtienyuire cai wake, tũtieũnyuire, twarĩire mandathi. Twarĩire mandathi. Mandathi wagũrire maingĩ mũno. Na nĩ marĩ na cama nĩ barabara gatagatĩ. Ngĩra Ngai, haha nĩ njũĩ he mĩkora, nĩ horaganagwo, nĩ haitanagwo, twĩ mũtitũ gatagatĩ, no ndetia raika akũrangĩra, niĩ ndikwaga gũkoma atĩ tondũ nĩ bara atakĩrĩ niĩ ndĩrangagĩra. Na tũgĩkoma, no ndwetĩkagia nĩ tũgũkoma. Tũgĩkoma na Na tũgĩkoma na na tũgĩkoma biũ. Toro wa biũ. Tũkĩrage thinacara. Nginya tũgacererwo nĩ gũkĩra, tũrokĩrio nĩ andũ a kũu. Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ handũ Ngai atangĩreka ũkinye level-inĩ ya wĩtĩkio ũngĩenda. Ũngĩenda, nĩ ithuĩ twĩnyararaga, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ ndĩrenda tũrĩkie. Ĩĩ. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 20. Twĩ haha rĩu 21. 20, baba, 20 ndũnarĩkia. Ndinarĩkia. Saũlũ agĩkĩrekia andũ makanyite Daudi. No rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii makĩratha mohoro, na Samueli akarũgama amatongoretie-rĩ, roho wa Ngai ũgĩkora arekio acio a Saũlũ, o nao makĩratha mohoro. Reke tũigue 21. Na rĩrĩa Saũlũ aaheirwo ũhoro ũcio, agĩkĩrekia andũ angĩ. Githĩ to kanitha arongerera andũ aya? Tondũ andũ aya mamenya no aganu, na mathiĩ kũrĩa nĩ mekũhonoka. Ah, o nao makĩratha mohoro. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ angĩ hĩndĩ ya gatatũ, o nao makĩratha mohoro. Kanitha waihũra. Na rĩu kanitha waihũra-rĩ, ũthiagwo nginya nĩ athamaki. Reke tuone kana Saũlũ nake nĩ egũkinya kuo. Ikundi ithatũ. Ikundi ithatũ. Koguo no nginya Daudi angĩagereire mbara-inĩ nĩgetha Ngai ũnganie andũ aya hamwe. Amacokanĩrĩrie hamwe. Maheo ũhoro. Maheo ũrathi. Na merwo gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ rĩanyu Amen. ũkagacĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguano. Haya, thutha wa ũguo o nake we mwene agĩthiĩ Rama, akĩona reke ndĩtware ngone kĩrĩa kĩroha kĩ Kĩrĩa kĩngĩ. Kĩrĩa kĩngĩ. Agĩkinya irima-inĩ rĩa maĩ rĩrĩa inene rĩrĩ o kũu Seku, akĩhoya andũ ũhoro akĩmoria atĩrĩ, a Samueli A na- Samueli. a Samueli na Daudi meha? Haya, mũndũ ũmwe akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, mena Iothu o kũu Rama. Nona nĩ erĩrwo. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 23, agĩgĩthiĩ na Iothu kũu Rama, no rĩrĩ, roho wa Ngai ũkĩmũkora, o nake agĩthiĩ arorete na mbere oro ũguo, akĩrathaga mohoro o nginya rĩrĩa aakinyire Naiothu kũu Rama. Ũguo ambĩrĩirie kũrathĩra bara. Ona atakinyĩte. Ona atakinyĩte, ũguo barabara ĩyo yarĩ nyamũre. Mũragani. Barabara ĩyo yarĩ nyamũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. 24. 24 Ningĩ agĩgĩcuma nguo ciake cia igũrũ, akĩratha mohoro arĩ mbere ya Samueli, agĩkoma thĩ atarĩ na nguo icio mũthenya ũcio wothe o na ũtukũ ũcio. Tondũ ũcio kũũragio atĩrĩ, Hĩ! Kaĩ Saũlũ o nake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii? Athire agĩcuma kwaũra nguo cia Nguo ici aũrire-rĩ, nĩ nguo cia ũragani. Nguo ici aũrire rĩ, nĩ nguo cia ũthamaki, tondũ gũkũ gũtirĩ ũthamaki wa thĩ ũrabatarania. Ũthamaki ũrĩa ũrabatarania nĩ ũrĩa ũkuĩtwo nĩ Samueli. Gũtirĩ kĩgongona gĩa thakame kĩrabatarania. Kĩgongona kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩa ihonokero. Nĩ, nĩ, nĩ Sera Haramekothu. Ĩno ĩkuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Daudi. Daudi na mũndũ ũgwĩtwo. Samueli. Ũguo no nginya angĩaũrire nguo ici cia ũru, no nginya angĩaũrire nguo ici cia ũragani, nguo ici cia thoni acige thĩ na akome thĩ mũthamaki Mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Na ũtukũ. Na ũtukũ agĩkoma kuu agĩthioma. Koguo nake Mikali aiguaga baba wao nĩ araratha. Nake akĩigua baba nĩ arahonokire ũrĩa ũkũraganaga, tondũ No nĩ- ũguo nĩ kĩgongona, sorry, arĩa ndũkugaga. Nĩgetha maũndũ maya mothe rĩngĩ kwae gũkorwo no uge atĩ onani maũndũ maya nĩ mekũhanĩkĩra, wambe ũmenye Daudi nĩ wĩra arutĩte. Daudi nĩgetha akinye haha, ndũkae gwĩciria nĩ ũndũ wokire oro ũguo tu. Daudi nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ kũriski mũtũrĩre wake akĩng'ethanĩra na Golaya. Daudi nĩ ariskĩte mũtũrĩre wake kũng'ethanĩra na nyamũ cia gĩthaka, a nduba. Nduba. Daudi nĩ ariskĩte mũtũrĩre wake kũng'ethanĩra na mũthamaki amenyaga wega na oĩ mũthamaki arenda kũnjũraga. Koguo agĩkinya nĩgetha andũ aya makorwo mena know-how ya kũmenya atĩ harĩa Daudi arĩ rĩ, nĩ mawĩko marĩa Daudi ekĩte. Koguo nĩkĩo tũrerwo twagĩrie mĩtugo, tondũ nĩ kwamenyekaga atĩrĩ, Samueli monekire na Daudi ũrĩa woragire Goliathũ, Daudi ũrĩa woragire nduba gĩthaka-inĩ, kĩana kĩa mĩrũthi, Daudi ũrĩa ũhonokete moko-inĩ ma Saũlũ akaga kũragwo. Koguo nĩ Daudi mawega make nĩ moĩkaine, mawĩko make na mĩtugo yake Amen. nĩ yoĩkaine. Koguo akinya haha nĩ tondũ wa wega ũrĩa ekĩte, igũrũ rĩgĩcokeria thĩ ũhoro. Rĩarĩ ihinda rĩa gũtĩithia Daudi. Thiĩ na mbere gwĩka wega. Koguo acoka kwĩ spiritual father wake na acoka kĩgonge, reke njuge harĩa maguta moimĩte, ama recognize, tondũ rĩu nĩ kũriapia ariapire rĩngĩ kwĩ Samueli. Rĩrĩa acokire ho na akĩmenya maya nĩmo maguta marĩa mandathimĩte, maya nĩmo maguta marĩa ndaitĩrĩirio. Rĩrĩa akinyire hau, no igua ta he handũ Daudi araria, ona ndararia, ona Samueli ndarĩirie Saũlũ. Nĩkĩ? Kwanza kĩrutaga wĩra nĩ ambĩrĩirie anointing. Ambĩrĩirie kũrathĩra bara. Irima-inĩ rĩa maĩ akĩũria kĩguo ũndũ ũcio nĩ wamũingĩra tondũ njĩra ĩyo anyita nĩ njĩra ya muoyo-inĩ ũguo njĩra ĩyo njĩra ĩyo agerire noyo Samueli agerete na noyo Daudi agerete ũguo yarĩ na anointing ya makinya ma andũ a Ngai. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane. Nĩguo. Koguo ũguo nĩguo gwathire agĩcoka na ithuĩ nĩkĩo twacoka kũndũ gũgwĩtwo Nai Othu itũ Rama kũrĩa Kũrĩa Theophilus Rama, Church Nai Othu. Njatha-inĩ nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Sunday. Amen. Na nĩ njũĩ kũrĩ macaũrũ megũkirio thutha wa twacoka hau. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka thutha wa twacoka kĩgongona-inĩ, twarekanĩra, twanyuanĩra, twahingũranĩra ngoro, mũndũ arekere ũrĩa ũngĩ. Twacoka hau nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũgwĩkĩka na nĩ njũĩ kũrĩ andũ makainũka maihũrĩtio nĩ roho mũtheru. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa andũ macokanĩrwo makagĩa na ihinda rĩa ũrekeri na Nĩguo. kuohanĩra, Ngai ageka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ Koguo mwega. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Koguo na ithuĩ tũrathoma tũkaigua nĩ Daudi wacokire kwĩ mũciari wake wa kĩroho, na ithuĩ tũgĩcoka harĩa Ngai atũrathimĩire, harĩa Ngai atũririkanire, kũrĩ mũciari witũ wa kĩroho tũgĩthiĩ. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mbara igũkirio nĩ anointing ĩrĩa ĩ under that altar. Nĩguo. Ĩ, kana in that altar. Na tondũ Ngai nĩ atwĩrire nĩ erũhia kĩgongona rĩ, na nĩ gĩgũtahĩka macaũrũ rĩ, rĩu arĩa mekũingĩra kuo nĩ kũritĩinwo mekũritĩinwo nĩ kĩgongona nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Githĩ ndũrona Saũlũ akomirio nĩ kĩgongona mathaa mothe mũthenya na kĩ? Ũguo arĩa mekũingĩra kuo nĩ gũkomio megũkomio nĩ kĩgongona. Kwĩna ũgitĩri wa kĩgongona na kwĩna hinya wa Ngai. Yes. Ũguo nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Sunday, mũgagĩkinya tene. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũmũthĩ uma mũthenya mwega na uma mũthenya wa Ngai nĩguo andũ magathiĩ makiugaga. Koguo Ngai atũteithie. Yes. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na ũmenye haha ũguo nĩ harĩa Daudi oimire. No igue ũrĩa 20 ĩraiga, ningĩ Daudi agĩkĩũra akiuma Naiothu kũu Rama agĩthiĩ kuonana na Jonathan, akĩmũũria atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩgĩkĩte atĩa? Ningĩ rĩ, ũũru wakwa nĩ ũrĩkũ? Wĩhia ũrĩa ndĩkĩhĩtie thoguo tondũ aragĩcaria kũnduta muoyo rĩ nĩ ũrĩkũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ũndũ ũcio ũroaga gwĩkwo, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkua. No igue nĩ amũrathĩra. Na atĩrĩrĩ, baba ndarĩ ũndũ ona ũmwe ekaga mũnene kana mũnyinyi atambĩte kũnyumbũrĩra. Nĩkĩ kĩngĩtũma hihi baba ahithe ũndũ ũcio? Ũguo tiguo. Daudi agĩgĩcoka akĩhĩta akiuga atĩrĩ, aha, thoguo, akĩhĩta akiuga thoguo nĩũĩ mũno atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe. Agakiuga atĩ menyai mũmenyithie Jonathan ũhoro ũyũ ndakaigue ũũru. No rĩrĩ, ti itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o na ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo rĩ, no ikinya rĩmwe rĩndiga Nĩrĩirie. rĩririe na gĩkuũ. No ikinya rĩmwe rĩndiganĩrĩirie na gĩkuũ. Rĩu hau nĩho amũrathĩire akĩmwĩra ũkandirikana ũthamaki-inĩ. Ndũgũkua Daudi. Na nĩ amwĩra ndĩgũkua. Koguo nĩ inyuĩ mũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ithuĩ tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ĩĩ, Jesu. tũreganĩte na Onawe ma-spiritual, ndũgũkua. ma premature death mothe. Yes. Amen. Amen. Ĩĩ. Ngai atũgitĩre, atũrĩithie na atũmenyerere. Bishop, tũhoere. Ngai tũcokie ngatho. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na nĩ twaigua mũgambo waku. Tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Athuri na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi matigũkua tondũ Ngai nĩ ũgitagĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa tũharĩrĩirie wa gũcoka na Iothu witũ kũrĩa Rama. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na ithuĩ. Tondũ wĩ Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. He andũ aya mũrigo wa gũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ na ũmahingũre meciria ma kĩroho, ũmahingũre matũ ma kĩroho, mĩkĩre yao ya maũndũ ĩkorwo ĩrĩ ya kĩroho nĩgetha mathiĩ kũraihu. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge Amen. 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 Wow, Ngai witũ akũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩ hamwe na inyuĩ kuma o rĩrĩa ciĩhandire thaa cigana? Twambie ũmũthĩ thaa 3. Twambia thaa 3 Thaa na no 3. twathi mathaa 2 wega. Ĩĩ. Tondũ nĩ thaa 5 rĩu. Nĩguo. Ngai amwĩke wega, tũgũcemania rũcinĩ rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru oro thĩinĩ wa YouTube channel ya our Bishop John Gĩthirĩ, nĩguo tũgacemania. Ngai amwĩke wega na amũrũĩrĩre na amũhithe. Amen. Ĩĩ. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na ũtugi wa Ngai na mũgĩe na hinya wa Ngai. Nĩguo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ, ĩrotũũra na inyuĩ, ĩrotũũra na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngatho mũno makĩria wa sign language Milka Kariuki, our camera operator Tumana Pro, na our producer Tumana John Kush kana Jethro. Ngai witũ Na amũrathime. tũririkane Grace Roman. Ĩĩ. Tũririkane Grace Roman. Tũmũhoere, mũhoere Bishop. Ngai, tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, twanengerana Grace Roman moko-inĩ maku. Amen. Ũguo atakoretwo akĩigua wega, ndamũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai mũrĩithio, mũtungate na ũmũmenyerere. Magongona mangĩkorwo marutĩtwo igũrũ rĩake, nĩ ndamacokia kũcimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harĩa arĩ mũciĩ gwake, ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie Ngai na wĩyonanie, na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, reke ũtugi waku wonekane hamwe nake. Arĩa angĩ othe arwaru ndamaneana moko-inĩ maku, arĩa maroimagara me moko-inĩ maku. Thayũ waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, na ũtorania waku reke wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. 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 Wow, nĩ ngatho, tũgakĩmwendera ihinda rĩega na Ngai amũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Tũgathiĩ na mbere rũcinĩ, na ũririkane gwĩtĩra mũrata mahoya twĩ namo tũgĩcoka na iotho itũ kũrĩa Rama. Kũrĩa Gwitũ Rama. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomoko. Nĩ mũthenya wa Sunday service, ĩkambia rũcinĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Tũtirauga mathaa ma kũrĩkia, aca, mathaa marĩ harĩa Ngai agatũkinyithia. Tũgakorwo na magongona matiganĩte oho tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Amen. Na tũkĩrĩanagĩra mwĩ meza ya Bwana, tũkĩnyuanagĩra na oho twĩrute kiugo kĩa Ngai. Rũcinĩ tũgakorwo na ndũmĩrĩri ĩngĩ, nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Amen. Na Ngai witũ amũrathime. Thank you. Nĩngwĩhoka o thakame na Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa